Gĩkama wa Mwaura. Niĩ ndirĩ na ũru wa hianyo. Tũtiĩrĩgaine. Ndũĩ andũ monaga tũcemanagia tũruta wĩra hamwe. Njĩra tũikaraga hamwe. Ningĩ tũikaraga kũndũ kũmwe kũrĩa tũgĩikaraga kwa mũndũ ũgwĩtwo Koimbũri. No tũtikĩonanaga mũno. Niĩ ndirĩ na ũru kuma kwĩrĩgana na kuma ũkĩrĩgana na wanabaratha na nyambe ngeithia thikĩrĩria a Kameme kana wanabaratha arĩa matũthikĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. No kĩamũkĩre ngeithi kuma kũrĩa Kĩrwara kũndũ gwĩtagwo kwĩ mũthuri wĩtagwo wa Kadeshi na mũthee wĩ hau wĩtagwo mũthee mwanake wĩtagwo mũthee ndiwetirwo mũthee nĩkĩ na nĩ mwanake na ngakĩrwo nĩ Anu wa Arugo Feed kũrĩa Mang'u ngũgeithie na mũthuri ũngĩ mũrata ndĩrakũrire nĩ wĩra wake nĩ wa etagwo Ndegwa Ekodesh akoragwo harĩa Blessed House harĩa opposite Garden City aranjĩrire wenda cora na kũrĩa Kĩanda akũgacĩrithirie ndiramenya nĩcio hũthagĩra ewe akorwo Kameme nĩ kũrĩ innovator mũkari wa mahinya nĩwe that one ũhoro ũcio nĩ ngoragwo ngũhereire gĩtĩo kĩnene mũno maũndũ macio nĩ ũmoĩ mũno rĩu nĩ ndĩratũmĩtwo nĩ mũhĩrĩga wa Sara andũ aya mahana Asteci kana Asteci nĩ ũndũ wa ciĩtagwo nyamũ ici irathio ngemi mataha tũngĩcita festivals nĩ marakorwo marĩ aingĩ gũkĩra mũhĩrĩga wa Ibrahimu magakiuga kwĩna problem kau nĩ marekora nĩ waingĩ rĩu makoria ka Ibrahimu eko Sara nĩ maingĩhire Nĩ tũrakorwo tũrĩhĩte onokorwo nĩ inyuĩ mũkĩrĩhĩte rĩ mũtiroka yani igongona rĩna ũingĩ wa andũ hau nĩ given no twa compare percentage ya Sara na Ibrahimu rĩ Sara nĩ maingĩhire mũno rĩu ũhoro ũcio nĩ mwega nayo ndũmĩrĩri ya mũico rĩ kwĩ mũmbunge wa Gatundu North etagwo Kũrũria na Makũrũria nĩo Ikũrũria na nĩ ararũririe kũrĩa St Francis Primary na nĩ aramĩtua kĩndũ gĩtagwo TVET no ũhoro ũcio nĩ mwega tondũ region ĩyo ĩgwĩtwo Gatundu North rĩ ndĩkĩrĩ TVET no kĩũria ndĩroragia Kũrũria akĩrũria tondũ nĩ aramomorire thukuru ĩyo na ndangĩkĩmomora ĩtarĩ njĩtĩkĩrie nĩ ministry ya gĩthomo no rĩu harĩa harandeheire kinya kũrarĩ na irathi njerũ ngoria atĩrĩ kaĩ gũgũkorwo na kĩrathi kĩngĩ gĩkarange gĩtherũkie ndũĩ onokorwo nĩ ũraka no wabatara ka wabici ha kũiga indo rĩu kũramomorirwo kinya indo ta rĩu he kĩndũ kĩmwe kĩretagwo ĩtagwo ECD center ĩrakoretwo yanyotwo rangi yakwo werũ na namba ya ciana ĩgakĩongerereka kuma 15 kinya 86 no nĩyo yarĩ ya mbere kũmomorwo na kũrutwo ndirica nĩ yarĩ the latest thĩinĩ wa thukuru ũcio wa St Francis harĩa Mang'u rĩu nĩ wega tũkaroraga onokorwo no thirikari ya kana thirikari nene rĩ mbeca icio ciothe nĩ cia mũingĩ twakĩhũthĩra kĩgĩna gitũ ũru nĩkĩ o rĩu yakwo rĩ twakĩmĩmomora nĩkĩ na kwĩna space nene ya gũgĩka maũndũ macio tũrenda gwaka nyamũ ĩretwo ya TVET na ndĩna kĩũria ngwenda kuongerera aya makorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa TVET rĩ nĩ makorwo mathomete na gũkũ thĩ kana mũndũ arauma aciarwo aingĩrĩte TVET kana nĩ megũkorwo no mũhaka ũkĩanjĩrĩrie process kuma harĩa Kĩanda na niĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩa harĩa ndorete nĩ rĩrĩ arĩcio mathomagĩra kũu magũthiĩ kũ ta rĩu gũkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo wa hianyo tathiĩ Egerton University kũrĩa nĩ kũrĩ primary no wone secondary hau na university koguo it is a learning institution tondũ ciothe nĩ mathomo rĩu mwana wa primary rĩ no tũhote kũmũtambia thukuru iria ciĩ hau no nĩ ũraimagine gaka kanatharĩ gakuma mũciĩ wĩ harĩa na gatira affect ũyũ mũnene nĩ mariheanaga itĩo wakĩmweheria hau nĩkĩ na ngwĩciria ngirimiti ĩrĩa yarĩho na kanitha tondũ mũgũnda ũcio nĩ ũkuruhanĩte na kanitha ũcio ũkoragwo hau wa Kathoreki na thukuru ĩyo ĩ hau ya secondary rĩ yarĩ atĩrĩrĩ nĩ tũkĩeheria nĩ twetĩkĩria primary kĩehere no aya ECD tondũ nĩ twana tũnini rĩ accommodate ciana icio kũu na itirakĩhũthĩra space nene in fact
marongererekete kuma 15 kinya 86 rĩu tũgĩthiĩ kuma January rĩ twana nĩ tũgũthiaga tũgĩthiĩ ECD hau mbere yes niĩ ndĩratetera ECD maũndũ mau mangĩ ma primary tondũ nĩ maraiguithanĩirio rĩ hau ECD ngwĩciria kanitha county government na mũndũ ũgwĩtwo ministry ya gĩthomo ya national government kũrĩ ũndũ maagriĩte how comes nĩ tũrakinyire level ya kũmomora kinya kĩu kĩrathi kĩa natharĩ. Okay, maitho ma bũrũri, good morning. Good morning, how are you? Very fine, niko salama? Niko salama na nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũkuona tũtirĩgaine na tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ na gũtũrehe gũkũ nĩgetha tũkikorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa me metha-inĩ. Andũ itũ reke tũmwĩre twĩ Nairobi, tuko hapa tũgĩũkire gũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. Wahianyũ ndona gathuti kau kodikoĩ tukiuge no akĩmenyua wega biũ. Thank you. Ĩni no mũkĩra ngeithi kuma kũrĩa gwitũ Kiambu nĩ ũgeithĩtio mũno. Mũtumia andũmire kũrĩa wĩtagwo Wanja wa Swanley Motors akorwo harĩa Delview harĩa Thika anjĩre taũni ĩyo mũndũ wa macamba-inĩ na andũ naki nĩ endagia kĩndũ gĩtagwo matipas nĩ moto yetaga tiba cia kĩgwa aranjĩra gĩa Fuso kĩretwo Euro 5 atĩ nĩ kĩega mũno na gĩtiranyua kana kwenderia gĩtiba kĩa kĩndũ gĩtagwo Ashok Leyland na Ashok Leyland ĩyo kwanja ĩna warranty ya mĩaka 5 kana kilomita 500 whichever comes first rĩu koguo kĩrĩ harĩa Delview no thiĩ ũkĩmuone agĩkwenderie indo icio na nĩcio akĩendagia. Hwaĩ nĩ tũrarĩ na athuri meheka gĩtĩo mũno makĩria. Tũrarĩ na mũthuri ũgwĩtwo Dan Gĩcohu wa Mbũi nĩ contractor wĩhotaiaga thimiti. Marĩ na mũthuri ũgwĩtwo Kariuki wa Thigara kana Jamro na mũndũ ũgwĩtwo Chairman Kang'ethe na mũndũ ũgwĩtwo Gikam wĩte mũthuri ũtagwo wa Kamau tũmĩtaga Gikam. He maũndũ ndingĩenda kwambia naguo ũndũ wa bata no reke nyambe huti ũcio wa kũrũria kidogo. Nyambe njũrie kĩũria kĩmwe atĩrĩrĩ, thukuru ũkorwo twĩkĩra students 600 na ina student 600 let's even assume atĩ nĩ mbeca ikĩonekete na that course is noble ya gwaka thukuru ũcio rakĩenda gũgĩakwo. Kĩũria gĩkĩ nĩ atĩrĩrĩ, infrastructure ĩyo obviously tondũ ciana na aciari ciana icio itigũgĩthama kwao mĩciĩ meaning megwetha thukuru ĩrĩa ĩ hakuhĩ most likely primary ĩrĩa ĩ hakuhĩ na hau nĩ ĩmwe ti igĩrĩ kana ithatũ is probably one more. Ciana 600 ciraiganĩire irathi ciothe kũu ciathiĩ kũhatĩrĩrio gatagatĩ ga ciana icio ingĩ kana kwenda mũbango ta through CDF tondũ nĩyo yakaga kĩndũ gĩgwĩtwo primary na secondary infrastructure wa gũthiĩ kũnenehia thukuru icio ingĩ nĩgetha i accommodate kĩ infrastructure ĩno tondũ nĩ cimegũthiĩ gũikara kũ nĩwona ciana 600 ti ciana nini meaning no ngĩcia ciana 60 kĩrathi kĩmwe na ũmenye ĩrĩa recommended nĩ 40 ũngĩcia ciana 60 tũraiyũria irathi 10 irathi icio 10 ciha na sigũthiĩ kuma kũ. So something we need to think about ojikorwo no nginya TVET ĩyo ĩgĩakwo na CDF ĩyo kĩmĩkiuga atĩrĩrĩ na kuo kũrĩa thukuru ĩrĩa ciana icio ciathiĩ nĩmekuongerera irathi. Tukiuma hau gwĩra kaũndũ kamwe kanini. President nĩ erĩgĩte kumbũka kidogo na akaguthũkana haha tetagwo Qatar na hau akiuga atĩrĩrĩ nĩ abangĩte gwaka data center Kenya na to gũbanga nĩ athiĩte kũrĩa bũrũri wa US na makagĩa na agreement na makambuni maigana ona atĩ nĩ megũka matwakĩre kĩndũ gĩtagwo data centers. Data centers nĩcio cigeneraga information ĩno ĩheagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo technology ĩno njerũ tũratũmĩra ĩtagwo artificial intelligence AI. Data center ĩmwe president yakiuga atĩrĩrĩ nĩ aramakire mũno gũcoka kũigua atĩrĩrĩ atĩ tũngĩhota gwaka data center Kenya tondũ data center ĩmwe ĩrarequire 1000 kilowatts 1000 kilowatts whereas bũrũri ũyũ tũproducaga 2500 kilowatts meaning no twambire kũhoria nuthu ya bũrũri nĩgetha tũthondeke data center ĩmwe twanyitana na tũngĩaka data center igĩrĩ nĩ kuga bũrũri wothe tuonaga na tũnyitĩra tũpawe data center igĩrĩ itingĩkĩra igĩrĩ of course tũtigwo na 500 kilowatts icio no ciakirie State House tu. Haya, my problem is this thĩna wakwa nĩ kĩndũ kĩmwe akuĩte delegation ya kuma minister na andũ a ministry magathiĩ nginya US makandĩkanĩra agreements icio. This is kĩũria kĩrĩa njũragia kĩndũ thĩna wa gũthura ateti na andũ matoĩ ũrĩa mareka ũkamatwara thirikari-inĩ nĩguo ũcio. Ĩyo nĩ ministry ya ICT ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kabogo na nĩ mathiĩ nginya kũrĩa America nĩ macainanĩra agreement icio. Niĩ ndĩ ikonya ndĩ Kiambu niĩ nĩ njũĩ data center ĩmwe tũmagĩra power igana gĩthemba kĩu no minister na ministry kana president matiũĩ na nĩ mahaica ndege matũmĩra mbia cia bũrũri mathiĩ macaina agreement macoka maria raise later matingĩhota.
mamenya macoka goko ni mamenya macoka goko niguo mamenya power ire tumagira no kuna ni masaina nginya agreement na misamanyo yako na mundu mothe meko it's either we have incompetent ministers na ndora mataraga president kana president ndagitarikaga ko ni gutumira bia cia bururi uru twathie twekira agreement tweka mundu mothe twacoka leta tuigatiriri ati wiro ndu njirutika bururi no turathie wega biu kweli au hatirathie wega alright wakamene tugeithitio ni ayashimi wa aya age ndagika o imwe tu turacokereria Jamii Pure Mwea Pishori Rice ni mucere wendetwo muno ni Top Moms na Top Chefs na riu bei yaguo ni ihuritwo ithano na njira nene duka-ini ciothe cia Naivas. Kilo imwe urenderio na 250 uga save 50 bob. Naguo muhuko wa kilo ithano ukenderio na magana 999 kuma 1500 o uguo tu uga save makiria ma 450. Nyitanira na Baby Top muthoni wa Kiruba na Chef Gathemba o muthenya umenye maigi na wihotanire iheo mwaki kuma kwa Jamii Pure Mwea Pishori Rice. Right! Thogora ni mururumo utaruo. Tiga gwitigirira haraya. Ndugetigire kwigwatira driving license ni undu wa thogora. Karibuni Nyote Petans campaign riu nitukureheire ushumi package kuria turagutugana 15% discount na riu good news ni ati weyandikithia mwege kudi kanitha kamboni kana sako mugatugwo na 20% discount in our corporate package. Tucerere Nyeri hakuhi na Naivas, Karatina, Kirogoya, Mwea, Kagio, Ebu, Shukan, Kobo, Makutano, Maua na Eldoret. Thimone 0721328383. Facebook ne Petans Driving School and Computer College Kenya. Karibuni Nyote Petans kuhigia kioneki giaku kia utereva. Nigukorete horo wegie tutambi turia tuko tukigomira mumera waku wa nyanya ndakwira ati dawa ya korona tutambi tuothe eho etagwo Agripest kuma kuria gwa Kapi na ukuhutiria tutambi tuigana ona ndakwira ujire tutambi o tutatu peke yake turia wonaga tukirwa na nyanya ciaku nyarikira kwetukira 20014 wajie na kiugo Agripest nigetha andu a mbere 10 negere o mundu dawa ya 100ml ino ni dawa gukorwo ikunegeria hamwe na Farmers Guide andu 10 mbere kunegeria dawa ino ya Agripest kuma kuria gwa Kapi ya 100ml odomwe na Farmers Guide nigetha korwo kihuthira thiini wa urimi waku ni thaigiri na ndagika 31 mathaa ukimenyithio ni Onja Majarin. Onja Majarin ni njaga muno hindi iri urekira toast-ini, pancake oginyagia keki-ini. Irigukaga wega na ni njaga hindi ya breakfast, lunch bite ona kana riria mwina snacks cia kwirorera movie. Onja Majarin ni yendetwo ni aciari Kenya ng'ima na cio ciana no gucuna iracuna thani ni kuigua wega. Wathie duka-ini etia Onja Majarin. Onja Majarin, it's better than butter. Onja Majarin, your family's everyday flavor, a quality product from Pwani Oil. Alright, mitaboni ya kameme kayo kame gitugesho kile thini wa baratha nyabe golirikani horo wigie we okoragwo thini wa biashara igitiganite ta ya Agrovet, stockist, okoragwo we distributor kana processor, na ni nda okoragwo ina gobo ni kumena kuria kwa avenues era mokite nigetha matigirira ati biashara yaku ni yakorwo ikiagira we okoragwo kiendia matunda kana indo ta nyanya thini wa supermarket wendo kama ke gobo ciho na kirona fata no okoragwo ina bank statement kana M-Pesa statement okorwo ina invoices na rogana rwa thogore yaku na biashara yaku ikorwo ni ikoretwo ekuo wa kahinda ka mieri 12 ugithondeka kuma ciringi 300 o mweri guthie na iguru kirona fata no business permit odomwe na kahi ikorwo ina registration rafata okorwo ina title deed kana logbook no biashara yaku peke yake ugenda kumenya ro makiria mahorere kwetukira 0795021243 0795021243 na ugenda ku apply gobo kana roni noko hinya *789*89 hash *789*89 na muthenya wa omothi metha-ini wa account ya Kirenyaga haria Kenyaga market na getha maguteithia ukorokio ya gobo ici na njira huthu muno Memeka yukamwe Kigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega Sagana 101.0 FM Mutambo kimenyithio ni Absa. Riu Absa mena mutaratara wa Play Your Cards Right wa kuhotithia kwihotani na mbeca cash kuma tariki 1 Septemba o nginyagia tariki 30 Novemba mwaka uyu. Rĩrĩa rĩothe wahuthĩra kadi ya Absa gwĩka shopping supermarket-inĩ ona kana petrol station-inĩ no wĩhotanĩre kumagia ciringi milioni 1 monthly kana ciringi 100,000 weekly. Ũrabatara kũrĩha indo cia ciringi 1,000 na makĩria kana wĩke transaction ithano harĩ mũthenya kũhetũkĩra kadi ya Absa. Ingĩra thĩinĩ wa rũrenda
www.absa.co.ke ona kana ucere branch ni ya Absa. Absa, your story matters. Alright, tukicoka thiini wa baratha muthenya wa umuthi mheshimiwa wiki kwikoretwo hana atia ikoretwo njega ndakena muno wa mbere ni kwamba gukuona tutiregaine by the way tutiregaine mutonya hanini njire thikiriria tiri ndikuminaga kilowatts nguga megawatts for production purposes megawatts kilowatts ni hinya uri utumagirwo kundu ta nyumba kana I meant megawatts put the record straight. Alright, very good. Wiki yakwa ni yagikorwo njega nditagwo mutonya wa Njenga itura ria Nderi City of Angels ni kwega na gwithayo onde mwere ona murata ito gatwanyo wa Mbugua ni mwega ndari na uru ni no itura koguo ngagikinyie ndumiriri ni kuria gwitu ni gukiraga uguo mundu akagirwo hwaini akaga uguo wona ngwire ekuone thayo itura ria Nderi rikoro rithiini wa ward ya Siguna gicigo mbunge gia Kikuyu ndatumwo na ngeithi nyingi muno ni andu aingi na nyambe ngeithanie kuri andu aria othe maratuthikiriria na baratha ciothe iria ciratuthikiriria ci matura-ini aria me kuria maratuthikiriria me stage-ini cia nduthi aria me matatu-ini ngari-ini micii-ini mikawa-ini baratha icio ciothe mamenye ni turakimatambura mundu gwitwo murata wako gwitwo Mheshimiwa Waithaka na murata wako ungi gwitwo Mbugua wa Nanas ni marandirikania horo wa muthuri gwitwo Ephantus Kuria Karuga mundu gwitwo Kuria Bangaisha marandirikania ati ni harambe ya mutumia wake turameka weekend ino ni arathi gwikwo bone marrow transplant kuria mwena wa India na harambe gagikorwo ikuria kanitha wa PCA EGM kuria kanitha wa Muguga na ndu magitungana kuma thaa 8 githomo giathira murata ungi wakwa nake ugitwo Zakaria Jojo aranjira muthi maratuthikiriria na thimu tondu kuria kwao transformer ya weri akoragwo haria Kerwa duka-ini ndiri na capacity ya kumaserve itura rigima koragwo haria PCA ya Kerwa atelo muno riu face imwe ikiona mweno murona mweno yugi ukora thitima riu umuthi ni makinyirwo ni muthenya wa kuona na tunyitira na guthikiriria baratha na radio na tondu ndangienda gutira ajira nyanirire uguo nigetha marore kana ni magukirorerwo kaundu kau kaundu kagwetwo ni gekamana ni ngwenda kuongerera uritu njugi atiriri sukuru na institutions cia githomo ri ni ci complementanaga na nikio wonaga kundu kuingi kuria kwina nathari ni gukoragwo na primary thiini na kuria kwina primary secondary school dikoragwo i haraihu no na hau hena secondary no iguaga hena polytechnic no hena TVET taru kuria itura ria Kerwa koraga Kerwa primary hari eri no Kerwa ECD ri hau uguo kurigania hau hena Kerwa secondary hau mukiro uyu ungi wa bara hena Kerwa polytechnic tondu si twarana uguo tondu uyu urathoma nathari no uyu thiaga primary no wenda agathie secondary no wenda agathie TVET kana polytechnic kana ona university na college na nyamu iria ingi ungirora makanitha-ini ni ukora kanitha nacio ni ci complementanaga na njira ya gukorwo ati kanitha noyo ina thibitari ta kuria gwitu ingikwira taru Nderi itura ritu ria Nderi kanitha wa Orthodox wena thibitari hau etagwo Shakolas na kuu nikuo tuthiaga gutungatwo ungithita kuria ndathomagira high school wa Wothiru High umuthi wetagwo Thiru Girls High School uriganitie na kanitha wa ACK Yothiru tondu no ciratwarana kaundu ta kau koguo gukorwo ati ni kurakwo TVET hatirari na kihoto kana kihoto kiiganu gia guka rucini tene guka na nyanake guka kumomora irathi iria ingi cirathomwo Mheshimiwa Ikonyagweta aiga primary school iyo irathomwo ni makiria ma arutwo 600 arutwo 600 iyo ni micie ndiregeria gwiciria ona korwo o mucie wina ciana igiri cithina wa cukuru iyo izo ni homesteads 300 riu ni itura rigima angikorwo ni uguo Mheshimiwa Gikama agweta ati ECD irari na andu 15 yathurikia guthondekwo riu irabatirite gakinyia arutwo 85 tu ni twana twa micie 85 uguo ni kuga a whole village iri forcagwo riu bakihingura riu mweri-ini wa January ciana icio ciothe cithiage kilomita nyingi gukira iria marathiaga na ndi kana ni mwega tondu no uria injarie it's a very vast constituency uguo ni kuga ati itura riri na riri aringi kuria riu arutwo aya othe riu 700 akuma nathari na primary marithiaga igukorwo ithabari ndaihu TVET ino irakwo ri
TVET ona tugiaka miako iria twakaga kuria matũra-inĩ ti mwako ati ndungiuga ati ni uraka mwako ati ni wa wiki imwe ni wa wiki igiri ni wa mweri mieri iri TVET iyo nigetha ituike ni kurika ni ituike ya kuadmit oyo ungi ni ta wiritwo ati ni ngukurehera cabaci ukuharirie na uma na gatheri gaku gukuite wambe wite ati nigetha urie saba you know so ndarari na kihoto kiiganu gia gwika uguo arekire cukuru irari njeru wandike nyanake ati ciuke cikue mirango cikue ndirica no amwira ati TVET iyo hindi ria gatua kumiaka uguo toguo igekwo andu aya ni amafundithia no magire mahiga kuru na matiurio ni mafundithia no magire ndirica na cuma na matiurio ni mafundithia no magire mirango na matiurio hindi ria we gatua gwaka TVET iyo hindi ria gatua kwori no amwira o aya matigakorwo na meciria magwiciria agikorwo ka ECD karathi turathi twiri uguo turakona koro haria ni turaruta ndirice ingiedia 30,050 TVET ndigugithie na nyone 300,000 300,400 no amwira we hindi yo magakinya hau ati ni magakorwo na meciria magwiciria ati ino niyo ya bata gukira eno uguo marendirie agikorwo maraturire gwa scrap uguo maroire mahiga agikorwo marathire kuhuririra mathondeke farasi yao kana mundu athondeke nja yake ona agithondeka TVET iyo meciria macio amahandira no gukorwo no mwaka agetha ona kiagia ka TVET iriku koguo ni na meciria makwa nyitiriri uguo andu aria maria mbere yakwa magweta ndarari na kihoto kiiganu gia kumomora eno nigetha akeno ingi tondu ciothe no cingiratwaranire ndina cukuru iyo ina kiharo kinene nathari ni ngiraikarire hari erari primary no ingiraikarire hari erari kana at worst irathi o icio cirahuthirwo cia primary ri no cio irathi iria cingirahuthirirwo cirabataraga ringi o kuoyo na cuma ciambatio na iguru igithondekwo TVET iyo igituike ya kiguni kuri aikari a Gatundu North. All right. Hai wakiri gimundo bana wa hienyo. Good morning. Good morning. Togwa aria angi maroiga ni ati tutirigaine tukoretwo guko na Gatonya maita maingi muno akajuga ati ona itanamba kugeithania ndiraigwa mukiaririria ndeto cia kururia na gutharia ngarigwa atiriri kururia ri you know tamba we uria atiriri urwaigwa kururia akiaria bunge urwaigwa kururia rehete motion thini wa parliament actually andu aige magikoma magithikiria tiga ni undu kururia ni akiuikaine na kuria njari magikoma makiuria kururia uyu no tondu riri kiria kiratuma njuge uguo ni atiriri no wicirie kururia niwe he is a sole person thini wa Gatundu North no wicirie niwe ona ndigwiciria taru ni acio maratharagia was it the CDF committee I mean what ni maratharagia ira cukuru ucio was it the ministry was it who was it his office koguo tukiaria horo wa kururia ri twaria asif ni mundu umwe uria mwene constituency no na haria ria andu aitu makeherera meciria macio imeherere meciria macio wa hianyu niro tugakorwo tuthiete na mbere njitagwo Ahmed Thuku anyway kegeirie muthikiriria wakwa njitagwo Ahmed Thuku ndu wakiri guku Nairobi gwitu kuria mwena wa Othaya mwena wa Mahiga ko nikuo nyumite na mwena ucio Othaya nikuo ndirageria gwetha giti kia bunge kia 2027 turikiaria kahinda kau gakinya no reke njokie ngatho muno ni undu wa gutunyita guko bana wa hianyu gukorwo thiate ni ithu twagirirwo muno ni gukorwo turi guku ni kukiria andu angi aingi muno maria meciria na maritu muno gutukira na ni mugeithitio ni muthuri witagwo Martin ni muthuri ndiracemania nake na haha mwena wa Gitengera handu hete I mean supermarket ya Naivas aranduogamirio uguo aranjuria kana uyo koragwo baratha ndiramwira ni arakinjira ndimugeithie na ngwiciria Martin wanyita ngeithi citwara ni aigua ngeithi icio tondu aranjirire ndehagirira kameme-ini nginya ari wira-ini akaigaga hau uguo na Martin ukigeithia andu aria angimurutaga nao hau Naivas tukenaga muno mugituthikiriria ni nguiguite gikama akiuga atiriri ati kugwetaga marito mariku bari Ibrahim na Sara ati matinathie festivals ici reke ngwire kindu kimwe gikama no thikiririe wega ugikona handu arume matarathie kana mareherera ni urikanaga Adam na Eve Adamu athire uguo kundu akiumbagara uguo agicemania na nyoka ikimwe itunda ikimwira Eve mutumia sorry Eve ikimwe itunda na ikimwira thiri tatwarira muthuri guo aborome na imagine mundu uraria na nyoka ugikona handu arume mareherera uguo makomena kaugi keho kahitukite kari hau berefere ni hari kinya handu mwambirie gutwira atiri okameme-ini gaka riu festivals ici ni cianga cireka atia maundu maingi muno ndiramenya ni ciagirwo ni gukorwo cire cia gwaka rurire rwitu wega no the more they increase
the more cirethie handu ciambiria gutuika cia guthukia tikwenda turikinya hau but ungikaigua handu arume kana ni anini kana ari akuru handu matara hutithanio naho muno guo muno mako monete haria bena makamenya haha aciraka tutikugera kogo anyway ni harakirwo ati boy child ndikoragwo ri so empowered especially muno kibesha but ona ria empowered ri acio mena besha uraga kumuona kundu ta kuu niki ukamenya atiriri haha hari kindu mangikoma kieherera na nitukenaga muno riria airetu na atumia itu marathie magacanjamuka mari oiki magakona kuja nio marekenia na magakena mari oiki something good no mutikatubure wakiri ni gutigira uretigira kuigirira kana ni hari mudiraria ati bwana wa ihianyu mwanake wakwa hihi ena miaka 25 angeigira gwakwa ajire ni auma handu ahuthira ngiri 30 ri festival itagwo Mukimo festival utuko mwarugamite ngiri 30 utuko mwe ngiri 30 ahuthira Mukimo festival ngije kimuhuranya hunyo imwe mwari wagathirwa ati watetajo kawaki ni gokuga atire nyoka nyuma jasa analogy ya Bible kuri kundu koige muno ona andu moigaga atire kiria giatumire Jesu age gwikira atumia arumiriri yake 12 ni ari kaundu akoragwo arorete akona hau mbere uguo ni tutie kuhura arume muno tutie kuhura boy child muno boy child kia kureka kahora at his own pace. All right rero tuko tukigira dereti itu muthenya wa umuthi no biro ndikana niko kureti horo yetu tambitore tuko tukigomira nyanya ciaku njire kwetukira 20014 wajina kigo agripest wona wajikiria SMS ojire tambito tatu tugomagira nyanya nigetha guhe dawa ino ya agripest kuma kuria gwa kapi nigetha korwo kihuthira thiini wa mugunda waku na turio hau nyambe nguririkanie uhoro wegie kuria ngona ngombo wega tutwaretwo ni kambuni ya Fahari Homes ni kuria mwena wa Kithio komena broti cia 50 by 100 kilomita igiri kuma barabara nene ndeka 20 kuma haria Matu town kundu kwega muno kundu kurakora na ihenya muno kwina thukuru mabarabara kanitha uria rokoma kunegeria na thogora mwega muno wa 145,000 Kenya shillings wana wali hakashi ukida kuri hakahora kahora ni kaundu kahuthu muno ukori hana installments wambe igirire deposit ya 70,000 icio ingi makunegeria meri 6 ukorokiriha o kahora ngenda kumona ni ukomakora haria kama Keys Naivas building gorofa ya gatatu wafici T7 kana mahorere thimo 0704 000 111 0704 000 111 ndera tigire ndeto egie mutongoria wa bururi uyu uhurukite wira Uhuru Muigai wa Kenyatta thiko cigana na hitukunega kwaria kule mwena wa Murang'a na kiuga thiini wa kiama kia Jubilee ndakwenda kuigwa atongoria magiukirira atongoria aria agi na muno ne gwetiri horo egie mutongoria wa kiama kia guskiza ground mundu gwetwo Rigathi wa Gachagua na kiuga andu kana atongoria thiini wa kiama kia Jubilee matigakorwo makiruma atongoria aria agi na hau ne wagweteire Rigathi wa Gachagua ndeto eno ri yoka ihinda riri ni kuga te kandu kumaanisha atia na yoka ihinda riri niki twajia na maitho ma bururi thank you ngagure ndumwe ubatie kumenya waigie mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta Uhuru Muigai wa Kenyatta ekite kindu gitagwo economics and political science icio ni cia thomaga thukuru so politically ni mundu akiaria uria araria no thome uguo araria no and message yake ina maundu mangi maingi muno makiria ukorwo thikiriria speech yo ni yari speech yari na warie munene muno na nigugweta maundu maigana wa mbere ni arotire mundu gwitwo Kioni akimura Kioni we ni gukwira ndikwenda kuigwa irumi kiama-ini ndikwenda kuigwa mundu aruma Gachagua ni ungijuria kindu ungijuria Kioni eraga tondu Kioni mari nake hau ni angiamwirite maikarite thi Kioni matindaa nake ni angiamwirite ti Kioni orotaga atumagira Kioni ta mundu uri ungi wi hau no horo ci wari na andu aingi muno waragirio no ta home akihuthira nyoka kiaria bas akiaria uyo ta analogy wanyita ici mundu gwitwo Uhuru aragiria andu aingi muno actually kuri andu maingirie kwambia gwika defense lekeyo ogora mundu ta Ngũnjirũ Mbugu ogira ruci ni wira wake no akuruma Gachagua uria wari wa kure gwitwo Nyeri in fact Uhuru igoro oguo ambirie kwe defend na ndare mugwete we ambirie kwe defend ngira Facebook yake ambirie kwe defend because Uhuru
ndaragia uhoro wa mundu gwitwo Kioni Pasi aragia uhoro wa andu aria macokete gukorwo makirumana but ketareke nyigaigire speech niyo ya Uhuru gwira mundu maigana na aigire kindu kimwe Uhuru igire ni atiriri ati mahitia maria Jubilee yekire manene muno na niyo haria Jubilee yatereire bao ni hingo aria metekiririe mundu athie Nairobi adicidere andu aria meicagine uria megwika wanyita arifaga hingo aria riri ndi kurika nominations iria ciari cia Friday igithuka nigetha mundu gwitwo Ruto etware we mwenyewe kuria Jubilee House kundi ku certificate imaga na tondu ni ndari githurano kiu no ngwire ati ubroke uria wari hale Jubilee House warutagwo ni mundu gwitwo kanini kega na Ruto nake wari muru muno tondu wari wa ku decide andu macinani matathuranite maka decide no kuheo certificate iyo ndio mistake ire rekirwo kuria ni CCM kuria gwitwo Tanzania so kuwa atiriri ritariri ni tugutigirira atiriri gutiri hingo engi ukagia na kiama kana atongoria me kiama-ini makadicidera andu mundu uria mekwenda akiari horo oguo ambite kwari horo wa urumwe wa Mount Kenya atende no nginya manyitane meaning mundu maria mothe aigaga mundu maria angienda andu othe even the entire political space ethikiririe na igwe aigaga atiriri gutikagia mutetio no mwe either Jubilee kana Kirima-ini okuga ati ni kudicidera andu mugathura u aiga njere njega biu ya kunyithania Kirima ni gukorwo no he andu space the democratic space methurire utangorotera andu mundu atithura yu na ndio ngejoria that message was directed to someone ndikenda kwa political science nene no menya atiriri his choice of language is very important ati the president na kiama kia Jubilee giatuganite na kiama kia Jubilee is a national career no agichoose kwaria na Gikuyu ndu wa kuria ri na andu aria enda communicatera ni twanyithana kindu kingigire kiari gia bata muno ni atiriri ni ati ndamurehera Matiang'i na Matiang'i ndamurehera ni ngwenda mumubundithie siasa o ti mwana siasa ni ndimuoete tondu ni murutu wa wira wanyita na nikio ndamurehera horo wa siasa ni mugwika atia ni mukumubundithia nginya cimenye do you think Matiang'i no amenya siasa na miaka iri that's too ni ugijuria me from where I sit bari Uhuru kana andu acio me hau mena ndama icio mena ndama igiri mena ndama ya thaici na ya future wajita maike maitho kuria Kalonzo could be today's candidate but Matiang'i could be oya prepare le moi this could be a candidate or a prepare for future nikio kurerwo athomithio politics ndikuigwa uria we aiga ndamure hero to ni njui ni murutu wa wira muno na ndoi maundu ma siasa o siasa ndiko mufundithia moko mufundi icio ndacioi tondu Uhuru ni kindu kimwe no ukorwo we mwega muno na we muge muno but gitikionekaga through a political process no nginya ukorwo we mwana siasa no wajita nikugwa mwira atire muthomithia siasa kugu probably no rore wone hihi family yo kana andu aria me hale iguru mena ndama ya thaici na ya rucio tondu uyu no ke deputy kana kindu kingi as he's prepared for ni ndagwira ru kuringana ndathikirie speech yo ngithikiria ngigua undu ngwa bata muno Uhuru igire ni atiriri ni turiganirwo haria twekire mahitia tondu ni twekire mahitia ni twari na wira wa kuruta na wira ucio no waremire na riku guo ni twiharirie wega nigetha turute wira uriku uguo ni gukutwira atiriri uhoro wa one term niho Uhuru ari thiini mundu ari na doubt aigire wira twari wa kuruta kweheria andu aria mahenanagia na merenagira maundu matakahinjia ajuga ni kiama giakwa ingienda undu weranirwo kana andu aria meguthurwo undu weranirwo rucio ngono gikwo ngimenya ro rimwe atwira atiriri wira uria tutarikitie ni tui ni uriku kana wira uria waturemire ni wa kure kwaga gutigirira mundu gwitwo Ruto ndareka atia ndarathana na tondu twaremirwo we have an opportunity ni gwatwirire na opportunity ni weno na twanyitana ni tukuhota gwika uguo maundu ni maingĩ aririe nigetha ria nginde mahe kahinda kanini no ngucoka ngutaririe makiria alright Gikama wa mbere Uhuru akiaria andu ni mamuthikagiriria na mamuthikagiriria ni tondu ni mamui na ni moyo utongoria wake kana miaka iyo 10 kuri uri ekire na mbere ya miaka iyo 10 ri ni mamuonete ta mundu unginyitithania bururi koguo miario ya Uhuru kuria guothe araria ona ngirora ta kihinda kiria kurari hindi ya masaka ya mundu gwitwo Raila no onaga ni irakenererwo na we mwenyewe kirugamo giake ni kirakenererwo kuria guothe athie ni tondu andu ni marakompare utongoria uria wiho no uria tutongoragia waicoka gwakorwo atiri nakio Kirima ni kiari no horo wa riri kaba tungiathikiriirie muthuri uyu koguo ni mendaga kuigua maita maingi arauga atia
tugiuke kwi miario yake na no wega ngwire atiriri no sibo ya unity ya bururi na kiria kingi extra Uhuru akoragwo nakio ri niku we ni mwitikiriku kirima-ini ta sibo ya unity na no mwitikiriku ta bururi ta sibo ya unity na no ndie kuga atiriri muthenya wa umuthi angikorwo ni gugukorwo na united opposition guru iria ingikorwo ho no Uhuru aya angi mangirekererio gutiri hindi magaikara thi maiguane no mariguthana ciongo na kinya umuthi no kwiruga mareruga na no wega njire muthikiriria wa Kameme uhoro ucio ndukuhe umuthi ona wa Kibaki na Ngiro na mundu wetagwo wa Marwa ndwaheire na muthenya umwe manyu wa cai na he handu makinyite kinya magaikaniria moko na ni mwaka mugima maturaga mathiaga na matiri maraiguana koguo undu uria wiho ni atiriri ona kiundu giki kia United Opposition no kirabatara mundu hau aingirire niguo mahote kuiguithaniria who is the prime candidate koguo ti undu gwikika umuthi but eventually nigekika na muthuri uretwo Uhuru ahota gukorwo nwe guru thiini wa United Opposition tuharuruke thiini wa ndumiriri iyo ya kiaririo uhoro wa Kioni na njugi atiriri andu aingi na ni wega kuga uu makoretwo makiendekithia Kioni guthie na riu makenete ni tondu ni mona atiriri kai Uhuru araiga ne kuingata u Kioni no ni njugaga atiriri ndita mundu wiroreire uria ciama irutaga wira bururi-ini kiama ni kiendaga mundu die hard mundu royo na thiini wa bururi wa mundu witagwo Jubilee dionete mundu royo akera Kioni thega ni mundu uromire na nguri kiama kirathiaga na thirikari na kiracoka riu kimoko-ini mao na Uhuru ni arikongonaizire ati Kioni ni akoretwo agitetera no akimwira atiriri tiga haro nwanyita ucoke uririkane niwe party leader kana niwe mwene kiama nena hinya wa kuruta Kioni no ni amwira atiriri ni ndahe Kioni warning ni tondu waki andu metagwo Ikonya Mutonya Gikama makoretwo makimwira mundu ni areka umweherie riu ni amwira atiriri ni ndakimwira mukigua no ukorwo mugaga ndimwiraga riu ndamwira na ni mwathikiriria no Kioni ri no we SG kwa hinda riri itangimwira ni ndamweheria ri no we SG no na inyuĩ riu tiga Kioni ri Kioni ni ndakimwira ona inyuĩ tigai miario ya gucokaniria tigai irumi na to Kioni arerwo na mundu wa Jubilee akiaria Gikuyu aragiria mundu wa Mount Kenya na ni njuga Mount Kenya ni kuo gwisia mairia nyingi muno tugicokererwo ni andu mena haria kienda metagwo Western ithuĩ tuli arathime na ciama no ni murerwo atiri ona mwina ciama icio ciothe he kindu kimwe murabatara ni twariei na mugambo umwe whether ni DCP iratongorio ni Gachagua niwe Kioni uronekana niwe Secretary General wa kiama kia Jubilee wira witu wothe ri thiini wa kirima ri ni umwe ti kuhura Gachagua ti kuhura uyu turang'ethanira na mundu witagwo thirikari kana turang'ethanira na mundu witagwo Ruto koguo ndumiriri ari atiriri let us have the unity of purpose turongoreirie ki Wanjiku wa kirima ri arauga twike atia riu mutongoria o wothe ri wa kirima ri tiga kuhura mutongoria wethe kuria thirikari na no wega kuga uguo kaneku reke itukorwo twina focus yondu umwe turenda gukahotana 2027 how do we come together tukahotana tutikuhotana na irumi whether wiki ya makiriku kana kiriku tutirahotana na irumi twagiriirwo ni kwaria na mugambo umwe niguo tuhote kuhotana harore imbere itu. Okay, nitugucoka thutha mohoro ma thaa ithatu nitukwanjia na wakiri na wakiri twanenda kuhuthira kindu gitagwo symbolism maitha ma bururi ni akugete horo wigie uria Uhuru ahuthirire symbolism na ndunagwete horo wigie kiria giatumire agwete Gachagua na ritwa riu ningi augire mutie kurumana no negwetire Gachagua na ritwa nigwenda wakiri tugicoka twerekana hau hena symbolism o yothe no ni thutha mohoro ma thaa ithatu na nyambe nguririkanie uhoro wigie loans kana ngombo cia guthondeka wira waku wikoragwo na Agrovet kuona biashara o yothe wi processor kana wi distributor kana wi stockist wakinya kure kwa Avenues mena ngombo ya guguteithia ku restock wewe ndagia nyanya kahua matunda thiini wa supermarket kana thiini wa duka o yothe kwina ngombo ya kwigwetereire na mena mutaratara mwega muno wona
na wafatara ngombo guku kira rafatara ni gukorwo ina M-Pesa statement kana bank statement wina invoices na rugano rwa thogora yaku nigetha ukorwo githondeka ngombo yaku na oho ukorwo biacara yaku irutite wira kwa kahinda ka mieri 12 na nithondeka kuma ciringi 300 o mweri urafatara ukorwo ina business permit kana registration, urafatara title deed kana urafatara logbook kana maundu mangĩ ta macio na muthenya wa omothe we muikari wa kuria mwena wa Kianyaga market makorwo mari mwena ucio nigetha maguteithiriria ukorwo kioya ngombo no hari ono ngenda ukorwo kimenya uhoro makiria mahurire kwetukira 0795021243 0795021243 kana hihinya star 789 star 89 hash nigetha ukorwo kioya ngombo star 789 star 89 hash na ni mahitukitio wega ni Central Bank of Kenya. Takutira safasinya hauna mboco. Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Muikari wa Naivasha na matura maria marigicĩirie. Gatano gaka twina date nawe. Ukoshemania na team Shanjamuka. Na oho ni ugakudio rwĩmbo nĩ wa ithaka wa Jeni. Samido. Oho ni ugatukanĩrio rwĩmbo nĩ DJ Dibul. Na special appearance ya Mwihaki. Kikiraza kaega. Tusine dokira. Kavagala mudenya. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwemwe kuma Naivasha Town ya wa Kanini Haraka Distributors. Tumagaretwo nĩ Joy Millers Limited Kabagara. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Nĩ gũkorwo ũrĩa wothe ũhoyaga nĩ aheagwo, na ũrĩa ũmathaga nĩ onaga, na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo. Nĩguo gwĩkĩra, hoyai na nĩ mũkũheo ta skiza ya thimũ yaku hihinya star 860 star 387 hash. I don't want to know about adventure 14, 5 or 10. Get out of the bathroom now. Shower sawa au sawa shower, yote ni sawa na sawa long lasting bath soap. Itakuwa sawa, juko na sawa. Neza izatsu na dagike mwe. Matha ukimenyithio nĩ KCB Bank Assurance. Nĩtũĩ maũndũ megiĩ insurance nĩ maritũhaga mũno, no KCB Bank Assurance ĩgakũhũthĩria maũndũ maya kuona atĩ no wamũkĩre cover ta life insurance, health insurance, business, motor vehicle insurance na insurance ingĩ nyingĩ. Motungata maya mothe ũkĩmamũkĩra handũ hamwe hatarĩ kũgiĩka. Aranĩria na KCB Bank Assurance ũmũthĩ kũgerera 0711 087 000 kana ũcere rũhonge rwa KCB ũmenye maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩgitĩra indo ciaku. KCB Bank Assurance, protect better, regulated by the Insurance Regulatory Authority. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Umuthi rucini ndoka ri ndamukuthaga coffee uguo ndamura wakini ndukire tuthie tukaigua atiriri kai ithui hatari handu tu considergo riu twenda tumenye atiri mwene ra muhingagirira thiini ni undu wake tondu wakiraire kuu na wosi meni araire kuu mabarabara ni twatiganiirio tongori uria wikuo ni watutiganiirie no gitutiganiria biu tondu haria tugikinyite rio na biacara ni gugithira iragithira tondu gutikire bara kwaura andu matingigiuka kirabu kiu nikio kirendia njohi ria njuru biu si haraithi biu kia jambi Duberi ni 60 Oma weigiririku no shaba. Arutani anene a mathukuru ma muthingi kuregana na arutani a JSS kwenda kwirugamirira na NCIC kuga ateti ni mambite gucokereria uteti wa icigo ng'ongo na mihiriga. Kuma Gakurari nginya Mabanda nĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatanga kũrĩa ũratunyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM nĩ mohoro ma thaa ithatũ kuma Kameme njĩtagwo Njogu wa Cira.
Arutani anene mathukuru ma muthingi bururi-ini ni mathiite na mbere kuregana na mito ya arutani ya junior secondary ya kwenda kwirugamirira kiumbe na kwaga gukorwo rungu rwa urugamiriri wa mathukuru maya ma muthingi bururi-ini. Marauga thengio wa gukorwo irathi icio cia junior secondary ni cia bata hari ukinyanirio wa mutaratara mweru wa mathomo, kuga irathi cia grade 7, 8 na 9 cia ikarie nja wa mathukuru ma muthingi ni undu ungicungiriria githagathago kiigi urugamiriri. Sasa junior school imetokea, wamepewa kazi, wanakula mishahara minono vizuri, badala ya kufanya kazi wameanza siasa. Sasa wamefika pale wanasema wanataka autonomy ya kwenda wapi? Wanasema wanataka autonomy, watafutiwe shamba, wajengewe shule yao junior, and some of them are just 2 years kwa kazi, 3 years kwa kazi. Sisi tumefanya kazi miaka zaidi ya 20 na hata hii kazi ilitupata, hii uongozi ulitupata tu kwa sababu ya kazi yetu, au kutupata kwa sababu ya siasa. Sasa KUPPET wa guide hao watoto vizuri. You know, our junior teachers, they are saying that we people, we are not learned. Some of us have masters, some of us have degrees. So there is no essence of our teachers to say that we don't qualify to lead these schools. Arutani aya anene ya thukuru cia muthingi marauga niguo matige kuirwo kunyanywo na kuhuthio ni arutani ya junior secondary marabatara kuhaicio ngathi kuona aingi ao mari na githomo kia iguru. What I want to urge the government is in comprehensive schools, we want to be given a title of a principal. That's a principal of comprehensive school. Maybe these guys are going to respect us. Leadership and talent are different things. Let them have the experience of leading. You cannot come to school for 2 years, then you want to lead. Leadership goes with experience and number of years that you have taken in that school. Songezwa katika job group ya juu ambayo inafaa iwe ya principal ambayo ni D3. Maana kazi ambayo tunafanya, tunasimamia shule 3 pamoja. Kwa hiyo na chekechea ya msingi na hii ya shule ya upili anuai. The job group should not just be at C5, but we are requesting that it should be added such that it be at D3. Kamiti ya urumwe na iguano wa kibururi NCIC ni cakaite wongerereku wa uteti wa icigo ng'ongo na mihiriga ikiuga ni urathingithia mito ya gukinyaniria urumwe wa kibururi. Kamishna wa kamiti yo Danvas Makori augite ateti ni macokereirie kwahurania mbeũ njithi na mithingi ya ukabira thengio wa gukorwo mbeũ njithi ni marakoretwo monania urumwe wa gutetera bururi mateguthingata kuria mundu umite. What the politicians have done, they've been very successful for the past 2 years. The seeds of ethnic mobilization and ethnic politics has been planted, and they're being watered. So now, constantly, if you monitor social media and traditional media, what is the rhetoric? What is ethnic? What is mobilization right now? It is always, not always, for the most part, along ethnic lines. If you look at the mobilization that has been going on so far, the major political movements, it's hard to hear what are the issues. It is us versus them. It is this group of against people, mostly along ethnic lines. Ningi Makori akauga ngurutano cia muingi matura-ini maria makoragwo na ngahiha mahinda kwa mahinda riu ni irakorwo igiakiririo makirio na kugerera ndumiriri cia nenda-ini. And that started way back. So now it used to be that politicians would go to rallies and really make incendiary statements. So that started migrating from rallies to social media proxies. Now they started using bloggers. So slowly, and it wasn't too bad. Now when you go to conflict zones, if you post right now, if you show you the post, especially in local dialect, of what people say about the other ethnic tribe they are in conflict with, it is absolutely horrendous. Ado a nyumba ciaria matare marona ado ao kurumirira matuika matiri mwena wa Seshogos mwena kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet marakaira thirikari mateithie gwetha endo ao riri kurerekana ando matanyire 10 matiri maronekana aria thiko kana maronekana aria thiko 10 kumanira mutino ucio ahanikire. Marauga endo ao mabati gukorwo mari amwe aria magakuruhanio hari mithaya hamwe ya mathiko iria gatafanio tariki 21 mweri uyu riri muigana wa mirire hithukitio kinyete 38. Tunatumaini kwamba by end of this before 21st tapata watu wote. Kijana yangu Martin Chesa atapatikana na mtoto ya jirani Chebet bado atapatikana. Tunawaomba kama kuna bahali wengine foresi ya Kenya, saidia, utusaidie, mtupatie shamba tutoka hapa. Na kiama kia DCP nigithiete na mbere na kuhurira marefe na makiria kuria memba kwagana aikaria Mount Kenya kwiyandikithia na kio ta uria Gicuki wa Ng'ang'a aratariria.
Kiama giki kihurite kambi kaunti-ini ya Nyeri kuria magite na giikaro na mbeu njithi niguo kumonia njira iria makugerera niguo gutigirira gutire mundu watigwo na thutha na ningi mahote kwandikithia amemba makiria ya milioni 7 guothe bururi-ini. Twina andu 4.3 million na we are targeting to register by end of December tukorwo tukiregister more than 8 to 10 million voters. Na nituguthi na mbere because the youth nio mena maso na nio aria ingi aria magukorwo magiikia kura mwaka 2027. Atongoria mbeu njithi kuma Nyeri makiuga mahotete kwandikithia amemba makiria 500 tu na kumanagia na mucemanio uyu kirira ni nginyanagia kirithe gia matura-ini matiganite na namba ino kwambatira kuona ni marikitie kumenya haria thina uri. Nyeri kwa thaa ici voters register itwirathoma more than 500 members no tutanyite kwandikithia over 350 to 400,000 members. Kiria kiratuhigisha ni gukorwo wana youth aria nini ara maumite cukuru na aria me micii mena challenge ya gukorwo magithie kuria polling station ire na nikio tuma na mucemanio nginya wa ku agree uria tugukorwo tukimakinyira kuria mari macinani. Oroho ayuthi aria makinyitie miaka 18 na aria mari na ibandi makiurio kwiyandikithia ta aikia kura niguo magakorwo na mugambo hindi ya githurano kinene giukite na kuhamurithia atongoria aria mataramarumbuia. Chama cha DCP ni chama cha vijana na DCP ni sisi, na kuwaelezea kwamba vijana tunawahimiza kwamba waweze kusimama kupitia chama cha DCP, na DCP pia itaangalia MPs na women rep na senators ambao ni vijana, kwa sababu nchi yenyewe 75% ni vijana. 2027 over 75% ya youth ni mabatie gukorwo mari represented wega hari thirikari ira tukafomu na kiama kia DCP. Ngiribotera Kameme Kayuka Muingi kuma kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Gicuki wa Ng'ang'a. Ni muthio mohoro ma thaa 3 mukira mohoro mangi ikigera thaa 4 njitagwo Njogu wa Shira. Oma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayuka Muingi. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Arahuka rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka nĩ gwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, Mĩkwekwe, ũteti, wonjoria. Kameme Kayuka Muingi tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka, don't miss out. Thaa ithatũ tukĩtukĩra 11 mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Muingi getwan ko John wa hiyo handũ Hamish Tagatonya wa Mbogwa men twina heshimiwa wako studio Baratha tuko tugicokeria thutha wa kahinda gatare kurayo maũndũ merĩ hawa kamwe nicokete thĩinĩ wa Baratha. Wa mbere nĩ atĩ nĩ ũkorwo arĩ ũndũ mũritũ mũno ũkorwo mũndũ akĩhota gũtaũkwo nĩ insurance. Ũgekorwo ina insurance nyingĩ mũno cia ngari, health insurance na ingĩ nyingĩ mũno. Nĩkĩo KCB marakwĩra thĩinĩ wa mũtaratara wa KCB Bank Assurance mena mũtaratara ũyũ wa insurance ĩrĩa ũrakorwo ũkĩmĩtaũkwo wega igakorwo ĩkĩgitĩra indo ciaku ciothe. Waranĩria na KCB Bank Assurance mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkũmenya ũhoro makĩria na ũkorwo ũkĩgunĩka. No mahũrĩre thimũ 0711 087 000 0711 087 000 kana mandĩkĩre kũhĩtũkĩra WhatsApp 0711 087 087 0711 087 087 kana ũingĩre rũhonge o ruothe rwa KCB nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya maingĩ makĩria. KCB Bank Assurance, protect better. We mũrĩmi ũrĩ na itanya rĩa kuongerera magetha mũgũnda-inĩ, Botakem tũrĩ na ndawa itiganĩte cia mĩmera na mahiũ. Ndawa ici cia kuma Botakem nĩ ironekana Agrovet-inĩ ĩrĩa gũkuhĩrĩirie. Kũmenya maingĩ ũrĩa ũngĩongerera magetha mũgũnda-inĩ waku na Botakem nĩ tũkĩhũmũka na Man Simon Akata mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Muingi. This November, K24 TV brings you the mother of all reggae shows. It is the Good Vibes Festival with Luciano live in concert. Samir say, man was made to serve Jah. Let's go, Luci! Drop it. And together we live forever. This concert will be held at the ASK, the Dome Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your ticket sasa hivi kupitia Little Events Ticketing. Advance tickets ni 2K for regular, VIP
VVIP 4K. VVIP ni 6K. Kwa get itakuwa ni 25 for regular, 5K for VIP na 8K for VVIP. You can't afford to miss this, me brother, me sister. It was a lonely night. Neza izatsu. Na dagika 13. Mathaa ukamenyithio ni Petans Driving School utugata kwinawe. Nitumenyane. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Christine Wambui wa Nyũkabi, thomagira thukuru wa Petans Driving haha Rũirũ na ndĩrathomera gũtwarithia matrailer. Motivation na training ikoretwo atia? Kĩa mbere nĩ gũtikoragwo na airĩtu aingĩ mwena wa gũtwarithia matrailers. Nĩ nyonete kwĩna job opportunities. Training yo nĩ njega biũ tondũ onao instructors nĩ ega biũ, matigũkũmaga okorwo ndũra understand nĩ megũgũteithĩrĩria nĩgetha ũmenye. Tũcerere Rũirũ kũng'ethera stage. Twende Juja, Gatundu, Thika, Makongeni, Githurai 45, Eastern Bypass, Kamakis. Thimone 0721328383. Kayo kamo ingene Kameme FM. Kameme. Aya nitwacokeria thiini wa baratha na heshimiwa tena huko studio. Tunataka tukiwerera na mheshimiwa wakiri. Nĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri wa nahau gatene hurũkĩte wĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta akĩaria ũhoro wĩgiĩ atongoria thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee akĩmera mũtige kũruma andũ arĩa angĩ kana atongoria arĩa angĩ na akĩhũthĩra rĩtwa rĩa Gachagua mũtongoria wa kĩama kĩa DCP. Kĩũria nĩ gĩkĩ, ahũthagĩra rĩtwa rĩake arĩ imagery kana arĩ symbolism kana he gĩtũmi kĩngĩ? Hiyo ndio kangereka put record straight there on ya Gatundu North. Gatundu there watrihe murajira kuma kuria Gatundu North. Te thukuru wa demolishirwo wetagwo St Francis Primary Mangu. Na hau kuriganitie hena thukuru ithatu. Hena Mangu Primary, hena Kirwara Primary na Mwea Primary iriganitie na thukuru yo. Na te already kwena irathi ongoing cia kuria ciana icio iratwarwo. Ati na horo cio thwa approvetwo ni Bishop Anyoro uria wa Catholic naki. Na PS PS wa TVET no register thukuru yo na irafandwo ni NGCDF ya kuria gwakururia koguo ni njikiria kururia tondu ndaigwa kururia thiku ici ni broker ya Nenda State House ndio kanira muonie muthenya ungi me kuria Kasarani mena president andu othe aidi ndaigwa ni aturwo national patron wa andu aidi andu acio ithuĩ twina fatana na githomo toria twana ona Nyoro ni agite turore twana na Nyoro ni agite turore twana onjikoro ni kuragia kekana ni kura kuguo kururia kiruta wĩra ucio wa kururia na tondu ni gituikite broker ya Nene State House broker ndi agakindwo ku marabuca umutinagia na president no ethere twana iria twana iria na mundu mangi mothe maundu makiagira tondu ndonire we amomorire muthenya firigisi ndetarire nduma ndetarire nduma amomora oria amomorire thoko muthenya firigisi akira andu acio thoko no makire thukuru au ndaigua hathiete wega ri ethere twana iria yes wakiri egi muno bana wahinyira kejugi atiriri tucoka debate iria thuma nayo Uhuru wa Kenyatta ri Uhuru wa Kenyatta kumotene and especially on the president kejuga kahinda karia ari president ni mundu ukoretwo siasa ciake akienda cikorwo siasa jiganiriru siasa cia peace cia kwaga irumi ona mwenye ni akinyire handu akiuga atira onake ni ahiukagirwo na karumana na nitoi uguo no akiuga atiriri riria arari haha Murang'a ni acokirie akirora akiona irumi cia muthemba ucio citiakaga bururi and he confessed to that kogo Uhuru ni akoretwo all through miaka-ini yake ya mwisho president na nginya kahinda-ini gaka akoretwo akihujia muno horo wa siasa iria citari siasa cia irumi but specifically issue no yake kukorwo akiaria kahinda-ini gaka arari Murang'a ha mucemani wa Jubilee ri niguo ari mucemani wa mbere wa reach public kuma mama NDC ani augire oguo ucio niguo nake hena gitumi kia tumite ucio niguo mucemani wake wa mbere wahanika Murang'a na aroka na kiama kia Jubilee kiama already giathanite ta miaka 10 uguo na gikarikia wira na andu ni marageria kwiyuria kana kiama giathanite no gicoke power ini rigi kana no gikona presidential candidate kana no gicoke gikiriuka gikorwo kiri kiama kirugamitie akoguo iyo niyo background ire Uhuru arokaga nayo akihota kwaririria uguo na maundu maria mamwe matumite kiama kiu kia Jubilee gikorwo kihinyiriirio uguo kana gikahana ta kiama gitete riri thiini wa muingi ri ni undu wa maundu macio mairumicio na gukorwo magicokanirio uguo na gukorwo ni kiama kirahana gata kirarwa riu na ni kina maundu maingi kuu thiini maundu matagiriire gukorwo mari kiama kireyaka kana kiama kiana thana
koguo ĩyo nĩyo background ĩrĩa Uhuru arokaga nayo akuga atĩrĩrĩ arenda kuonania atĩrĩrĩ ta kĩama rĩ ta ithuĩ tũrĩ kĩama gĩkĩ reke twage gũkorwo tũhana andũ arĩa angĩ na ũguo nĩguo ageririe gũtarĩria mũno na nĩkĩo a pinpoint ile nginya pinpoint secretary general akenda kuonia atĩrĩrĩ reke kĩama gĩkĩ gitũ rĩ reke gĩkorwo kĩ different andũ mambĩrie kuona nĩ kĩamba kĩroka na siasa cia mũthemba ũngĩ kana kĩracoka na siasa cia mũthemba ũngĩ reke ngwĩre atĩrĩrĩ bwana Wahinyitana cokia nginya kĩũria kĩu gĩa Gachagua kwanyu gĩcagi kũngĩkorwo family yanyu we na mũtumia waku na ciana cianyu mũngethanire na family ĩrĩa jirani hau mũrumanaga kĩroko we na mũtumia waku mũtumia akaruma mũtumia ũcio wa mũciĩ ũcio ũngĩ we akaruma mũthuri waku ũguo na ciana cianyu ikaruma ciana icio cia kũu kũngĩ we wĩte ciana kana nĩ tuge nĩ wa makora makĩrumana we ndũrĩ ho wĩte ciana cianyu na mũtumia waku mere atĩrĩrĩ ndikwenda gũcoka kũigua mũkĩruma mbarĩ ĩrĩa waheana message igĩrĩ mbere ũrenda family yaku ĩkorwo na sanity yaku secondly ũrenda family ĩrĩa ĩngĩ ũrenda ĩkorwo ĩkĩmenya atĩrĩrĩ akorwo nĩ kwenda gũthiĩ na mbere na kũruma na ĩthiĩ na mbere ndĩkũruma yaku ndĩgũcokia you get what I'm talking about koguo ĩyo nĩyo message ĩrĩa ĩrarĩ na ũritũ mũno yakuga atĩrĩrĩ reke ithuĩ tũninie irumi reke arĩa megũkorwo makĩenda irumi rĩ meke atĩa matigwo menacio and so rĩu koguo ĩyo nĩyo message ĩrĩa general Uhuru arakĩpasaga yakuga atĩrĩrĩ reke ithuĩ twehere reke andũ arĩa angĩ makorwo makĩona atĩrĩrĩ between us na arĩa tũrũaga nao rĩ tũrumana na who are the aggressors nĩa aũru na nĩa ega issue ya kũgweta Gachagua in the context ĩyo na nĩho kũnjũragia kana symbolism rĩ ta ngerekano ya ngũheanaga nyoka rĩ nĩ kũria atĩ nĩ atĩrĩ Gachagua nĩwe ũkoretwo arĩ target ya atongoria a Jubilee makĩaria marageria horo wa Gachagua akorwo nĩ secretary general wa Jubilee okagira akera Gachagua 1 2 3 okay Gachagua nake nĩ akĩrĩ ũrĩa ameraga Jubilee nĩ wheelbarrow ya red koguo rĩ ĩyo nĩyo gũcokania kũrĩa gũkoragwo ho but the target ĩrĩa ĩgĩkoragwo ya Jubilee rĩ nĩ Gachagua ona mũrutwo wa Bwango njiri na ndigũcia nĩ official wa Jubilee I don't know ndiũ kana nĩ official wa Jubilee no okiroko okirari kindu giake kia mbere ni Gachagua gia keri ni Gachagua gia gatatu na gia kana na gia gatano agikoma ni Gachagua koguo ri Gachagua was the easiest person Uhuru kupik ekuoya kuheana ngerekano nake kuga atiriri ti ati okiroko ri ndathoma mitando-ini ri ngona mukiruma Gachagua na ari angi ni akiugire ari angi but are very specific ati okiraga mitandao-ini no rikana Uhuru ni atũrire yake no akorwo TV na kuona radio mitandao riu okiraga akona ati Jubilee no Gachagua eraruma one kirumaga andũ arĩa angĩ koguo Gachagua was one of the many examples yakiheanire and it is a very good gospel tũngĩhota kweheria irumi ri ĩtũgũtuĩke nĩ tweheria irumi thĩinĩ wa siasa citũ andũ mendie ona tirumi pasi tondũ no mũhaka timu ĩno ĩrege criticize ĩrĩa ĩngĩ no irumi nĩ cicagĩrwo nĩ kũcikieherio andũ ma concentrate na maũndũ mao na kĩrĩa mekũhota kwendia menderia andũ akorwo nĩ harĩ kaũndũ ndĩrona Wahianyũ na kona nĩ tũra compete nake reke njugie atĩrĩrĩ Wahianyũ ndangĩhota gwathana haha tondũ hana o no ti irumi nĩ harĩ difference ya gũ criticize na kuruma right Mheshimiwa Mutonya yes mũgĩkũiga mũciri nowe mũthikĩrĩria na nĩndakenirio mũno nĩ ciugo cia Uhuru tondũ ciarĩ ciugo cicungĩtwo ciarĩ ciugo ciarĩ na ũgĩ mũingĩ mũno na mũndũ waragia from a point of knowledge address andũ a Jubilee kũrĩa mwena wa Murang'a nĩ aronania nĩ mũndũ waikarĩte ũguo na agathikĩrĩria ground gwa kahinda na akamenya ground yake na kĩama kĩa Jubilee ndĩrathiĩ kĩagĩraga ĩrathiĩ gĩthũkaga nĩ njokerete ũũ rĩngĩ tũkĩaria na wakili haha ngamwĩra hĩndĩ ĩrĩa mweri-inĩ wa gatandatũ ũguo Matiang'i okaga thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya Matiang'i was almost unopposed ona ndabatara kũ-introduce nĩ mũndũ ũguo okĩte andũ nĩ mamwĩtĩkĩrĩte ũguo apolaga kĩndũ around 90%. Today ũngĩkĩra na nĩnyonaga wakili nĩ ekĩraga ũhoro ũcio mũno nonaga nĩ marateng'erania mũno na Kalonzo no ngĩthiĩ ground nĩ ũkuona mũndũ ũrĩa ũgũte steam na ihenya nĩ mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i tondũ andũ arĩa maramũtindĩka kana arĩa maroneka ta arĩo mara champion presidency ya Matiang'i maroneka mwena mũgarũ na ũrĩa raia ĩrathiĩ tondũ
kuri muikari wa Mount Kenya Rigathi Gachagua tiguo thina kuraihu muno na gutarwo eta thina wa aikari ya Mount Kenya thina wa andu wa Mount Kenya ni moi niki ni gucokanira na kuya namba cio na gutigirira ati William Ruto athie tamu imwe koguo mundu wothe urageria guka kurehe diversion hau gatagati-ini aronekana ethu ya haria muikari uyu wa Mount Kenya arorete wa keri mundu gwitwo Uhuru hindi ria aragia hindi yo thaici twina benefit ya gukorwo ati riu ni tuhotete guthikiriria miario yo ringi na ringi tukami replay tukarikiria augaga atia endaga kuga atia hindi yo specifically na andu aria maikarite hau na nuonire reaction yao ni makenereire muno ni ati hindi ria Kioni agwetirwo Jeremia Kioni SG wa kiama kia Jubilee na agikanio na akirwo we na acio angi mekaga uguo itondu itho hetwe Kioni ona kuria ngungi akoretwo agithii ona akiaratwite Gachagua niwe topic Kioni na acio angi riu Ngunjiri Wanjiku wa Kibe aria angi othe maraturaga na blogger iria ciothe mandikite online hatiri mundu ungi mara concentrateaga nake ni Rigathi Gachagua so hindi iria Uhuru Kenyatta at that moment Murang'a agwetire Jeremia Kioni na agicoka akigwetithania na mutige kuruma Rigathi Gachagua hau niho andu mobururukire na magiukira na ngiona makenereruka no ngithikiriria clip kau ni ukuigwa nginya Uhuru ni ambire gutithia hanini nigetha amareke tondu agwetire uria andu marenda kuigua no uria kwari on the ground Jubilee ti ati ndengeriuka reke ngwire haha Jubilee has and still has ona thaici ina chance nene muno ya kuriuka na gwithondeka weru igitiga maundu macio president agwetire especially iduraga tondu wa nginya hari ha nominations na Mheshimiwa Ikonya ni agweta nominations mwe thirikari ni mwe na kiama kiria kina thirikari riu gwitu Gikuyu no ni njuaga maingi kwari na 8 aspirants mendaga kurugama giturwa kia mumbunge wa Gikuyu anana UDA yari na mundu umwe tu Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa nowe tu tondu gutiri mundu ungi wathia ko mu oppose UDA aya angi othe menda kurugama ni moi kiama kiria mangithie nakio ni kiama kia Jubilee Jubilee handu ha kumatwara nominations matuithanie haria isarie momentum ya kuingira githurano kiu kia 2022 kia gucaria gite kia umbunge mametire Windsor makimera tikumori actually ati mathure makimera ithuĩ twarora na meciria maitu me Nairobi tureciria ng'ania niwe wagirwo ni kurirukia bendera iyo uria riu gwacokire gugithie ni ati Jubilee yarugamirie Kanu ikirugamia na Kenya ikirugamia agiere magithie independent muico wohoro kure iria ciothe ciari hau cikinyagania Raila Odinga Gikuyu constituency 2022 ari na 16,000 votes giri 16 so that should have told you at ni mali na ado magietikirire ona go support ona candidates I Jubilee you know etagwo Oweni and ari na giri 10 so you can even see at a distance ya kuma oyo mubuge wa Jubilee na candidate wa presidential wa Azimio gapu yoria yaiganaga iyo ni imwe wodi to yasigona kuria nyumite Jubilee yari na candidates atandatu 6 UDA aria mathire nominations tondu ni gwathirwo nominations mathire andu atatu so it should tell you at Jubilee as a party kuri ona andu aingi muno mari na mwihoko wakio korwo ni yekire what is right na nikio ndirakena ati president ni ugire atiriri hindi ingi tutikana twira andu akuria matura-ini tuikarite guku Nairobi na wage matuma nake matuma wira na go ni makoya wira uyu seriously tondu thina wa Jubilee uria nyonaga ni umwe president okaga akamathondekera akamasafishira rada no na kumathambiria akamathambiria uguo Jubilee kuoneka nima nikio kiama kiria kiega o to ria rekite hindi no mararuguragia kiama no ayagiru meguku thi maguka magekira ndoro makaka wira ucio ndoro makirikio horo ucio Jubilee gacoka o hari erari magaturirikania kiria gatumite tuhitanie nayo kana tumukanwo nayo 2022 thaisi president aramatomire wira aramera atiriri inyuĩ mwe delegates ri thii kuria matura-ini wathio thaya ri na githe nduraigwa hena mundu witagwo wakili wa Home Thuku rarugama aria ina wakili wa Home Thuku oke arugame na Jubilee aria ina ucio ngi wi hau oke arugame na Jubilee aria ina ucio ngi oke arugame na Jubilee igio rugari kiama giakagwo ni aspirants DCP
ndäakĩtwo nĩ kĩndũ kĩngĩ ĩrakwo nĩ the number of aspirants arĩa mararũgama tondũ ona arĩa sitting ona gũtirĩ ona ũmwe nĩ anini mũno ũngĩtua kũrora tarĩu Kiambu county ngwĩciria nĩ mũndũ ũmwe kana erĩ no Koimbũri na ngwĩciria na Karũngũ wa Thang'wa mareyumĩria kwaria ũhoro wa DCP aya angĩ county ĩna MCA 60 athure 26 nominated abunge 12 senator na governor na women rep matiraria cia DCP no kĩama kĩu tondũ kĩna aspirants o kũndũ nĩ ũraigua ũrugarĩ wa kĩama kĩu gĩkũrĩa matũra-inĩ ũguo nĩguo president aramatũmire meke mangĩka ũguo na manyite ndũmĩrĩri ĩrĩa president endaga kũmatũmĩra hĩndĩ ĩyo thaa ici Jubilee hihi no ĩkorwo na kanya ga gũkĩra wa mũico mũndũ gwĩtwo Matiang'i as the presidential candidate wa Jubilee ahetwo wĩra mũhũthũ mũno erĩtwo mbocoke kwanyu thiĩ ũcokanĩrĩrie Gĩthii thiĩ ũcokanĩrĩrie Nyanza kwanja thaa ici haratigĩtwo gap nene mũno atĩ ũgacokanagĩrĩria Kisii Nyanza na Luo Nyanza na wĩna mũndũ ũrendeka kũu wĩtagwo president Uhuru Muigai wa Kenyatta mangĩnyitana marĩ erĩ mambe macokanĩrĩrie kũrĩa nĩ mangĩahota gũka gũikara metha-inĩ ya icirĩro what they are doing today Matiang'i arenda gũka gũcaria kura Mount Kenya ĩrĩa already ĩcokanĩrĩire na ĩkanyitana na ĩna agenda ĩmwe na nĩkĩo ũrona mũndũ ta Kalonzo ena hinya ũrĩa enaguo nĩkĩ tondũ Kalonzo nĩ tũramenya nĩ ambĩte gũcokanĩrĩria gwake mũciĩ agĩũka Mount Kenya nĩkĩo ũrona Eugene na Natembeya ndunaga Eugene na Natembeya magĩtinda gũkũ magĩtũhoya kura aca mambaga gũtuonio ũrĩa tawe ĩreka kũrĩa Western twathiĩ Malavali nĩ mũrona ũrĩa tũramatindĩka twathiĩ Bungoma nĩ mũrona ũrĩa tũramatindĩka twathiĩ gwitũ Trans Nzoia twathiĩ Busia twathiĩ kũrĩ nĩ mũrona ũrĩa tũratindĩka agenda ĩno rĩu magĩũka gũkũ already nĩ tũmetĩkĩrĩte tondũ onao nĩ mambĩte gũ prove their worth if Jubilee is serious ni mambe ma consolidate kũu mareciria mena hinya na kũrĩa hinya wao ũrĩ kahinda-inĩ gaka nĩ Gĩthii na kũrĩa Luo Nyanza mangĩhota gũcokanĩrĩria kura milioni icio igĩrĩ ciĩkũu cia Luo Nyanza macoke moke na milioni ĩngĩ ĩmwe ya Kisii magĩũka metha-inĩ nĩ magathikĩrĩrio tondũ already Gĩkũyũ kura milioni 6 ciĩ metha-inĩ kura milioni 2.5 cia Ikamba-inĩ ciĩ metha-inĩ kura hakuhĩ milioni 2 cia Mbaluya ciĩ metha-inĩ kĩrĩa magĩrĩirwo kũrehe nĩgetha matuĩke asset thĩinĩ wa metha ĩyo nĩ kura icio cia kũu kwao alright ndona wakina nda gũkorwo kĩongera kaũndũ ndagĩka ĩmwe tu tucokereria kĩale tuovo waku nĩ mũceo mũno wĩta wata kamba ndũkĩũĩ nĩkĩo tũragwĩtĩra Fahari Ridge Kithioko ici nĩ broti njega mũno iria ũrenderio nĩ Fahari Homes na thogora mwega mũno ta imagine wĩna ngirigana rĩa 45 wĩna broti yaku ya 50 by 100 kũmenya ndeto makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayokamo wero kamu na wakinya gũkũ Petans we karibu muno karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School na rĩu nĩ tũkũreheire ushumi package nĩguo gũkũhotithia we ũrenda gũthomera ũtereva na computer ũkinyanĩrie kĩoneki gĩaku weyandĩkithia rĩrĩ twĩna ushumi package tũrakũhe 15% discount no tũrĩ na premium package kũrĩa ũrabundithio private classes ũkĩhũthĩra 4x4 vehicles na gũsave time premium package iroka na pick and drop services tucerere Kasarani o hau Equity Bank Santon Utawara Kahawa West Zimmerman Gongu Rogai Kiserian Kitengela na Mulologo thimune 0705050504 Jemoi dire kuone kĩorenda aigora haha yani nĩ kimwana nĩ kĩo igirĩte nyũmba eno ndiĩ ndakũgana na mũndũ brother reke nyinyi na kanini saroma turunire kweno ona muturiko no ndugete na mutureta kwa kabagara raha premium reka kwire o mutu rutaga ngima ena sama tarora ya hoiti tikandukanyira ringi no wikiona ko oyo wenda kumenya makeria yitanera muthoni wa Kiruba o muthenya tugicanjamuka. Alright, na Absa mena mũtaratara wa play your cards right wako hotithia ũkorwo kĩhotana na mbeca kuma tarĩki 1 mweri mũhĩtũku wa September nginya tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa November rĩrĩa wetha wakorwo kĩhũthĩra kandi yaku ya Absa gwĩka shopping thĩinĩ wa supermarket kana kũrĩha maguta ma ngari yaku na ũkorwo kĩhotana na kuma ciringi 100,000 o kiumia nginya ciringi milioni ng'ima o mweri we ĩka shopping yaku kuma ciringi 1,000 gũthiĩ na igũrũ na ũrĩha na kandi yaku kana wĩke transaction ithano o mũthenya ũkĩhũthĩra kandi yaku nĩgetha ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ no korwo gĩkinya harĩa www.absa.co.ke nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya ũhoro makĩria nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 32 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Majarin
Onja Majarin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake, oginyagia keki-inĩ. Ĩrigũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite, ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majarin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Majarin. Onja Majarin, it's better than butter. Onja Majarin, your family's everyday flavor, a quality product from Pwani Oil. Alright, Korea kwa Fahari Homes niko kurita mena broti nyingi muno taro kuria mwena wa Precious Gardens, kuria mwena wa Juja Farm niko dogo thaka muno dakika 15 kuma Thika Super Highway, kudo koleto kuirigitwo wega na concrete fencing, kwina tiri mutune, kwina ginya police post na beacon shekwo, okone kodogere hana installments na kashi ne shirigi giri magana mana mamirogo kera na kenda na ole shirigi giri igana lemwe ishugo negero mieli etanda tokorokiriha okahora na bayo ya thimone 0704 000 0704 000 nigino masharira hali ya kama Keys Naivas Building gorofa ya gatatu wafishi T7 wana wakinya hau ni okoro ukimenya maige makeria na we okoro wina insurance itiganite utaramenya nama ina tagwikana citone nyingi muno wekinye kore wa KCB todomena KCB Bank Assurance irakorwo kigitira indo ciaku ciothe na ni hotho muno mahorere thimo kwetukira 0711 087 000 0711 087 kana wandikire WhatsApp 0711 087 087 kana uchere thina rohoge orothe rwa KCB umenye maige megi KCB Bank Assurance wakiri twimwena waku leo sorry ngoda kugatirire correct mutonya hando ekugweteta hau egie Matiang'i tugithie topic iyo egi ati ni atiriri twambe turirikana ithu ta kirimari candidate witu wa kirima ni Gachagua akoti Gachagua ni mundu tari wa kirima either Matiang'i kana Kalonzo andu matari akirima first and foremost na ndirikanie mutonya atiriri Matiang'i ena support ya githi to almost 100% to the last man na thikiririe senator wa wetagwo Richard Onyonka atiriri agathie haria Matiang'i agamwira athie na uyu ni mundu thuritwo maita mana. That's the second one. Ko tobe to kiririkana na number 3 ni ati Matiang'i kuma moima wathani-inĩ 2022 ambire agithia kiandikwo wira yo tandu ari angi mundu mwake lose power gathi ukandikwo wira mundu Kalonzo Musyoka kathurite Kenya athiururukaga Matiang'i has just come back kuma World Bank kogo ona ni hindi areka because I met the man ni hindi arekira mikakati yake ground and he is a very very serious person kia muico nigetha tuthie topic iyo engiri akokore reform aigo ni ngoigwete amugithoma news uhoro wa arutani agwiciania ni primary schools na senior na junior high schools junior secondary make bishana uhoro wigie no munene kuri uri ongi no agiro ni gukwa kiheo gituru akiriku reforms akoni andu mekoda reforms ya githomo ri icio cithondekwo ci streamline andu marigagwo cia streamline rwate ari mundu uri ongihota ucio wira ni Matiang'i wega na ndirauga atiriri mundu ta Kalonzo ri ni ari twika ceremonial president athurwa agatwika ceremonial president ari mukorago hari iguru ni president no ni tuthito tupajia na ndio gukararia wa Kalonzo odo twira direct mutonya kidogo na topic iwe ni atiriri o ugu go support ugo wakiri auga ni ati muthuri uretwo Matiang'i ri ni hindi acoka na wagicokaga no muhaka wambe create gikari kiri urathie nakio tondu ndui no ngituika royo kuri we neno ni campaign koguo no muhaka abuild kindu gitagwo network umenye Kalonzo akoretwo kuo ona 2007 ari irebe-ini koguo ni oi na guku guothe uria guthiaga na no kio raigwa mutongoria wa bururi former mutongoria wa bururi akiuga atiriri uyu uri ndoyo ho oi kuruta wira no uhoro wa kurugama ngari-ini agathie siasa mwena uyu koguo siasa cia Matiang'i ni different na muonere wa mutonya tondu mutonya amenyerete siasa iria ikoretwo bururi-ini koguo ni wega amenye atiriri mutaratara wake ti undu mwena wa Matiang'i mutaratara wa Rigathi ti undu mwena wa Matiang'i mutaratara wa Kalonzo ti undu mwena wa Matiang'i na matitiganite haraihu muno na Kalonzo tondu no ngirora Kalonzo ri tige haha thutha wa mundu uyu wa kirima ri ona ke tikuga kuri undu munene areka ni hari ara properwo ni mundu wa DCP no anyita na ni kuonania
atiriri na andu mangue wega haha mundu uyu urapropero ni mundu wa DCP ni kuonania candidate witu titeshua muno ni agakorwo irebe-ini koguo irebe riria ri tugakora haria kana andu aria me haria iguru ri aria marathie haria ona tigana na Eugene na mundu uretwo na Tembea toguo mundu mutonya arauga candidate aria meinire na aria turona nio magakorwo me haria kana nio candidate a United Opposition mangibica na muno ri ni acio mari eri na gutire wa kirima koguo Kalonzo agiuka kumatha kirima ri Matiang'i no entitled guka kumatha kirima-ini koguo mari eri ri they are entitled guthie gicigo giothe kia Mount Kenya but what I'm telling both of them kura itire kirima-ini kiika umai kirima-ini thie ireu mukamathe kuria kungi no njoke njire mutonyo undu umwe ica ikuhi ni ukuona delegation ya kuma Githii igiuka kurehe indo kundu gwitagwo Isaweli ni gwitikira mwana wao na kuma hau ri ica ikuhi ri no ukuona mundu witagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta agithie Githii niguo mamwire kana ni metikirite mwana wao atuike mutongoria tareke njongere mutonyoro hau kiagwira ndogwe ongerera andu aya othe candidates ara turari horo wao if you look at gutire mundu tare mahitia make naki ungibarora andu mari andu uria mundu akorwo mundu tandu mundu ni mundu the lesser of all those evils if you call them evils the lesser of all those evils ni njukura ni Matiang'i na nikio Uhuru araiga atiriri kire kitu mandimurehere mundu uyu nie ni njui ni muruti wira ni ona ndiwe kwao ona ndiwe mugonda wao wiko kana ki niguo Uhuru aigire but truth be told tiga kurukura icio turaiga cia Githii tandu ndeto cia Githii ciothe nacio ni kurikana hingura kwa ina reforms ciretagio ni Gen Z mundu ria maretagia iyo wenyewe tiga ni guka gwetha kura nginya andu maragwitia Gen Z maretagia Matiang'i because Gen Z ona ithue turakirio guo nituonete Matiang'i wiro ria koretwo akiruta ana negero ministry agasi transform ana kama maundu especially the education system ndio kurikana andu aria ingi a Gen Z ni beneficiaries a Matiang'i mana ona mundu urarugama akaiga uria gugwikwo na gugekwo na mitaratara igakorwo atiri kigerio no gikwo na ihinda rinini to ni makuona ihinda rinini to selection ni kuona ihinda rinini taru kipsea ici turerwo there is a lot of uncertainty utiuke ne kaba kwore ikaimare ndikora tuka na ku January ukariwo nacio Sunday schools igathio ri that uncertainty ko ne Matiang'i wikuo ne tungi uhoro ucio in a very clear way ku mundu wonekete akiruta wira na wina vote ya andu ingi muno makirite especially the Gen Z ne mundu gwitwo Matiang'i na na kura cia andu a Githii koguo metha no raiga ni ta metha no iciete he metha koragwo ho kabiti no andu magathiete na mundu akena andu ake it's an issue of why you vote right nikuo ngwira Matiang'i na hinya muingi muno no soke rikane ena support ya president former president mundu trusted to ni andu ingi koguo it's a whole big thing okay wikane menya ti oguo mundu gwitwo mutonya kioke makana igire ndeto yo nigetha tuthie thiini wa ndeto yo ingi tota kuoneka tari lobby group ya Matiang'i yanjirie na kuga atiriri muciri niwe muthikiriria athuri ani maracira wega muno no na magiciraga mathikiririe uria kurerwo na nie ngirora siasa cia bururi citikoragwo si appointive uwa maraiga ati anga mundu wa ofisi agaki ti ko appointagwo president ni guthurwo uthuragwo president nigetha uthurwo no mwaka wambate ngari iguru no mwaka uthie micemanio-ini no mwaka uhuthire ndege no mwaka uthie kona ciothe cia bururi uyu nigetha uthurwo wa keri nigetha uthurwo uria uhitukaga ni uria ukoragwo na namba ona ungiuka na kura ciothe cia Githii ni 990,000 koguo ni arabatara aingaingire makiria kuu nikio ndaiga atiriri ukoretie kiria nakio ni ndu acokeria kiria ukoretie kiria nakio andu bathiuruka mari atatu na no marenda ngwiciria maragia idea ndaria nigetha uke na kura icio cia Githii 980,990 ni urabatara wingaingire nginya kuu Luo Nyanza gap iyo aratigeirwo ni ODM na Raila Odinga ri ni aragirirwo ingire kuu he icio ingi milioni igiriri tuone he effort arami na ndaiga wega ena advantage to ena aratongorio nginya ni mundu urendeka kuu mundu gwitwo Uhuru Kenyatta na ntuonirio uguo Kasarani ni tuonirio uguo nginya kuria mathie kuria Opoda maingire moe kura icio nigetha hote kuiganana na riri na Eugene
Mutine na Tembea makiuga mena milioni 3 cia Western. Maiganane na Kalonzo akiuga na milioni 3 cia kuri Ikamba-ini. Maiganane na Rigathi uyu roiga ena milioni 6. Nigetha methe no ri ikorwo eibaibite magithie gucaria kura tondu gutingikorwo ati marenda tuthie tukahite andu othe mathie magacarie ta giti kiria turacaria tari gia Sabaci kiria kirenganagirio kuma jirani umwe ikanengerwo jirani ucio ungi. Thank you. Okay, haya. Nakwenda tukwambĩrĩrio nawe. Nĩkwenda tukwanjio nawe. Tena ithurano ciroka cia by elections ya tiga thikũ 15. Yes. Kũrĩ mwena wa Maraba na kũrĩ mwena wa Mbeere. Icio ngano cio cina mwaki muno. Ndio raciona atĩa kuma harĩa ũikarĩte kũrĩ mwena wa Maraba na ũkũ mwena wa Mbeere? Ithurano icio cierĩ wagweta nĩ ithurano tũrabuatĩrĩra mũno na nĩ ngoretwo ndĩna interest mũno, especially kũrĩa mwena wa Mbeere. Mbeere tondũ nĩ gũkorwo indicator nene mũno ya ũrĩa Mount Kenya kũhana. But ndũkaehĩngĩcithanie na gwĩciria atĩ ũrĩa ũrona campaign cigĩkwo Mbeere kahinda-inĩ gaka by election kũrĩa kahinda-inĩ gaka thirikari ĩrahota gũtwarĩrĩria hinya wayo wothe atĩ yo nĩ gatũhe mood 100% ũrĩa Mount Kenya ihana. Ithuothe nĩ tũĩ ũrĩa Mount Kenya ihana. Kana nĩ opinion poll kana nĩ kwaria kana nĩ kwĩra andũ maikie message, mood ya Mount Kenya nĩ tũĩ harĩa ĩrĩ kahinda-inĩ gaka. No Mbeere nĩ gũkorwo ĩga constituency kamwe. Mbeere kwanja by the way uririkane by election ya Mbeere ri ndiokire naturally. Nĩ gũthurwo yathurirwo nĩ president. It was an appointed constituency by election. Ndiramaanisha atĩa nigetha tũgĩe by election ya Mbeere ri nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Mbeere woirwo nĩ president akĩmũhe gĩturwa gĩa CS akĩmenya nĩ gũkũgĩa by election ehera hau. Koguo ririkane kĩu nĩ kĩharo president ekĩte ithabu akona. Mbeere hana atĩa? Mbeere ĩna ward 3. Ĩna ward ya Evurore ĩrĩa ĩ andũ aingĩ mũno, ĩ andũ kura 26. Ĩna ward ĩngĩ ĩtagwo Nthiwa ĩ andũ 16,000. Ĩna ward ĩngĩ ĩtagwo ĩno ya mũndũ gwĩtwo Karish, Newton Karish, ũyũ candidate wa DP ĩ andũ 9,000. So ward icio ithatũ rĩ nĩcio cirathondeka kura 55,000 cia Mbeere North. Koguo nĩ constituency kanini thirikari ĩngĩhota gũthaka nako. No eventually ona UDA ikigeragia tondu ndresi gigakorwo kihana kiria gia Kiamba kiria gia tengeranitio tondu thirikari ni rahota gwikira oritu na ni rahota ko mobilize na by election not a nomination ni mobilization irutaga wira muno, so ni makahota kuruturura andu a UDA muno aria magoka gwikia kura na hihi matuike influence ni tondu wa mbeca iria makaigirira na hinya wa thirikari no oritu uria marathie naguo. No eventually ni ndireciria uge wa andu a Mbeere, andu a Embu, andu a gicigo giki kia Mount Kenya noguo kahotana na gutuika mundu gwitwo Newton Karish wa kiama kia DP ni akahotana. Kuria Malava ndireciria wambe uririkane Malava kiama kiria kiratongoretie ku ni kia ANC nikio kirari na mubunge Malulu Injedi. ANC ni anyitanire na UDA, koguo no tuge UDA noyo ANC. UDA iranengerere ya sitting MC witagwo Ndakwa. Ndakwa thaici kwa kahinda gaka ri andu aria maramutindikiriria kuri raiyania aroneka na mundu witagwo Faruk ona ti wa kou mwena ucio wa Malava, ti wa Kakamega, ona ti wa Western Province, ni wa kuhuria wa Singishu mwena wa Rift Valley. Koguo ararehwo aroneka akirehwo ni outsider na githurano kiu kiari close muno. Malulu Injedi ari na kura 22, Seth Panyako uyu wirarehwo ni DAP ari na baigire na kura 20. Candidate wa ODM ne wari na baitha tori na kura 11. Koguo gicigo kiu kia ubunge kia Malava ri no kio thini wa Kakamega tungiuga kiari almost 80-90% kiari gia Kenya Kwanza. Koguo Kenya Kwanza ni ngirari na kahinda kahuthu muno. No muthako uria marathire guthaka kou candidate uria mararehire na gukorwo in fact uririkane Seth Panyako arugamite na UDA githurano kiu kingi. Koguo most probably korwo niwe mararehire ri ni mangirari na ka momentum kega ga kuingira kundu kou. No riu macenjania candidate, marehe candidate totally new na asoka candidate ucio oka gutindikwo ni outsiders. Koguo ni na meciria makwa ndireciria igukorwo githurano kihuthu muno kuri mundu gwitwo Seth Panyako, kuri kiama kia DAP Kenya, kuri Eugene Wamalwa na kuri Tawe movement ya Natembea. Alright, tuthi kuri wakiri Ndegi muno ahia gwicira guthie kuri maitho ma bururi ndone hariirie muno ndikongera maundu maige kuri maria uria mutonyo iga ogira haha mwena wa Mbeere ri position oguo mutonyo riga kite gikio kire
nĩ ũndũ wa issue ya gũtuĩka ũrĩa warĩ MP kuo wa DP nĩ oirwo nĩ president na agĩkĩrwo thirikari-inĩ na nowe wiki warĩ wa DP na nĩ ũcokete rĩu agatuĩka the key ya gũkampeinĩra thirikari kũu no ũkĩimagine akĩingĩra na DP rĩ arĩ opposition koguo ũkamba ũkamwe opposition ũgacoka rĩu ũkamũhũthĩra ta the key wa gũkampeinĩra thirikari nĩ kaũndũ nĩ a big shift na nĩ tũrarĩũria maũndũ merĩ atĩrĩrĩ first andũ mwanathura mũndũ opposition rĩ mũkamũthura tondũ hauma na candidate ũrĩa ũgũthiaga na thirikari nĩ inyuĩ mwathura mũndũ wa opposition mũndũ wanyu wa opposition angĩoywo nĩ thirikari rĩ mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa na gĩtĩ kĩu rĩngĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũnengera thirikari rĩngĩ which mũndũ no athiĩ no a shift inyuĩ ta ikia kura nĩ mũgũ shift. That is one. Hari kiruria kingĩ twacoka tukeyũria atĩrĩrĩ and this one will come much later. President thirikari kan hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na watho wa kuga atĩrĩrĩ ndũkoyage MPs ũkamatua ministers. Tondũ rĩu no ikimagine mbeca iria cirahũthĩka by elections ici. That's a debate for another day. Kĩndũ gĩkĩ kĩndũ kĩrĩa gĩkĩte especially gĩkĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ kĩrĩ na andũ erĩ magĩkuhĩrĩirie mũno na tia mwena ũcio Harĩ Gatho wa Gachagua umĩte mwena wa Nyĩrĩ it's very near na he deputy president umĩte mwena wa Tharaka still very close ũritũ wao gĩsiasa tondũ rĩu acio nĩo mararehe ũritũ wa opposition na thirikari rĩ ũritũ ũcio wao ũratesterwo kũu no rikane gũkũ Kĩamba sometime back kwarĩ ũritũ wa thirikari ya Uhuru wa Kenyatta na opposition ĩrĩa yatongoragio nĩ Rigathi wa Gachagua thirikari-inĩ it was a different situation then tondũ William Ruto no arĩ deputy president nowe warĩ opposition it is the same kind of scenario ĩhana ĩyo koguo gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩa kĩa mbere biũ kĩrĩa gĩkuonania atĩrĩ gatagatĩ ga thirikari na opposition as it is now rĩ no ũgũkorwo arĩ na uge wa 2027 tondũ gĩkĩ opposition ĩngĩoya gĩkĩ gĩtĩ gĩgũkorwo nĩkĩo rĩu gĩgũkorwo gĩkĩinwo kuma rĩu nginya 2027 na nĩkĩo gĩkũheana momentum ĩyo ĩngĩkĩlose harĩ Kenya Kwanza ĩkĩlose ĩngĩkorwo rĩ gĩcamio kĩmwe gĩa gũtũhũra tondũ tũngĩhũrwo kuma hingo ĩyo nginya 20 ona tigana na Maravana kũ that's a different place haha tondũ niho harĩ na ũritũ ũcio wa opposition na ũguo datarĩ wa deputy president na Rigathi wa Gachagua as a king of the opposition tũngĩhũrwo tũngĩtũraga tũhũragĩrwo hau ũguo na gĩtĩ kĩu tũkĩragwo ũrĩa mwathirire rĩu inyuĩ inukai koguo it's very key seat na nĩgĩ gũkorwo na ũritũ ũngĩ mũingĩ mũno gũgakinya wiki ĩmwe gĩtigaithie wiki ĩmwe na ta thikũ ĩmwe wiki igĩrĩ ũguo ta thikũ ĩmwe ũguo election ĩgĩthĩ tiguo koguo nĩ ũkuona thirikari mũno ĩyarĩire kũu ũguo ĩgĩka campaign yambĩrĩirie already ĩgĩthiaga thoko kũgũra managu ĩgĩthiaga kũgũra waru thirikari ĩkoimĩra ĩgathiĩ kũgũra managu na ndĩrĩ yagũra mbere ĩgathiĩ kũgũra mbũri kũrĩa mwena wa kĩrĩa wa mbere na koguo it's going to be very critical ndũgũkĩrũmĩrĩra tũkuona ũrĩa gĩgũthiĩ na kũu na mbere. Alright tũga kũrĩ maitho ma bũrũri ndagĩka ĩmwe tu na tũrĩ hau nake Rigathi wa Gachagua raugire nĩ egũthiĩ kũu thikũ 10 agũkorwo campaign 10 days haya tũgakorwo thutha ndagĩka o ĩmwe tu nyambe ngũririkania ũhoro wĩgiĩ ndawa kuma kũrĩa gwa Kapi ĩno ya AgriPest ĩrũaga na tũtambi tuothe nĩgũkũrĩtie ũhoro wĩgiĩ tũtambi tũtatũ tũrĩa tũkorwo tũkĩrũa na nyanya ciaku nĩgetha ngũnengerie kĩheo gĩkĩ gĩa ndawa ya AgriPest kuma gwa Kapi ũnyandĩkĩre SMS kũhĩtũkĩra 20014 betia na kiugo AgriPest ngũnengere ndawa ĩno o ũndũ ũmwe na Farmers Guide na ngũririkanie atĩ mena kĩheo magakorwo makĩnengera mũrĩmi na nĩ kĩheo gĩa gũkorwo wĩna agronomist agĩũka thĩinĩ wa mũgũnda waku akorwo agĩgũthondekera mũgũnda waku akorwo mathĩna kũrĩa marĩ na akorwo agĩgũtara wega ũrĩa ũgũkorwo ũgĩka na oho akwĩre ndawa iria ũkũbatara na iria cirĩ kuo cia kuma kũrĩa gwa Kapi teno ya AgriPest nĩ ũkũheo free of charge sawa sawa ĩthina mbere ũkorwo ũkĩgũra ndawa ĩno ya AgriPest kuma kũrĩa gwa Kapi Limited mĩtambo-inĩ ya Kameme tũthiĩ kũrĩ maitho ma bũrũri na mathandũ nĩ macengeretie mũno ndekebwe kĩnjuge atĩrĩrĩ kũndũ gwĩtwo mbere gũkorwo kwĩ very interesting na njĩra ĩno thirikari wa mbere ĩigĩrĩra mirioni 300 the initial money maigĩrĩre cia campaign was about 300 million magĩcokete makamobilize everybody in government including ma PS na CS o mũndũ ena mũthenya wake wa gũthiĩ kũu no mbere atĩrĩrĩ mbere no it belongs to kĩndũ kĩrĩa twĩtaga the ASAL areas arid and semi-arid areas nĩ kũndũ kũmũ nĩ kũmũ tarũka rorete kũrĩa ũkĩrora nithi nĩ kũndũ kũmũ koguo kũndũ kũu thirikari ĩthiĩte na ciĩranĩro
itari cioneka kundu kuu nginya indo cia kwenja maĩ no rĩrĩ kinyĩte kuu ũrĩa matoĩ nĩ atĩ thutha mweri 28 itigakorwo kuo after kura gũtangathwo you know thirikari has given it kĩndũ gĩothe angĩhota gwĩka nĩ gwĩka na ndimakoretwo kuo na kuo kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ atĩrĩrĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ gĩthurano gĩkĩ kĩa mbere north nĩ issues iria irarĩrĩrio kuu nĩ cia mbere north kana nĩ cia one term na two term because that should be clear kana gĩthurano kĩra political muscles ira play nĩ cia kuonania kana one term ina hinya kana two term ina hinya kana maundu megi andu a mbere na kuo andu a mbere ndameria atiriri meharĩrie kũrĩ indo ndamerĩte oro haha na ngĩmera nginya mũndũ wa mbere ũkorwo Nairobi kwanja rĩu nĩ hingo ikuma wega no wambate rĩu kũrĩ kahũa gĩoko gekeru no horore wa mari atiriri bare rĩrarwo kũu is a one term versus two term tondũ mũndũ ũgwĩtwo Ruto angĩhotana gĩtĩ kĩu kĩa mbere north ariukaga no iguire mũthenya ũngĩ akiuga atĩ haha awa ni atĩ mũndũ angĩ magĩracindania nake no Raila awe ngire ni asubuhi na mapema angĩria rĩu kĩu walishindwa na kiti ya mbele hapa ni kiti ya president wangu awa ni asubuhi so and they know that ndake president ndio ndomo atĩ kũngĩhĩtia hanini ũguo tu agũthwo kĩu gĩtĩ na akĩmenya atĩrĩrĩ nĩ gwatuĩka quite evident wera gũtukũtũra kwĩragwo atĩ kĩrĩma gĩtirĩ nake no this is where the problem is candidate gũkũ kwĩna candidate atatũ strong kwĩna wa DP kwĩna ũcio wa UDA and there is that force called CCK wajita nĩ koguo siasa ici igĩthio no nginya tũngĩthiĩ twĩke atĩrĩrĩ tuonie andũ aya few haha losing this seat it means what tumenye atĩrĩrĩ candidate ũyũ the compromise candidate is the CCK candidate haha na rĩu ũyũ it's either UDA mamũtũmĩre ka DP andũ a DP mamũtũmĩre so no nginya kũngĩtigĩrwo he candidate ũmwe kũrĩrwo nyamũ-inĩ ĩno gwathio ground wanyita tondũ rĩu haha you can't gamble tondũ ũyũ wa gatagatĩ no wage kuona gĩtĩ no akorwo nĩ ũgũthũkia ũgũthũkia game ĩno rĩu koguo hau nĩ handũ he gũkorwo hakĩrorwo mũno koguo this is a do or die movement for both one term and two term. Alright, kama tuna dakika oigere tu. Thank you. Icio igere nĩ ngũcihũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Namba ĩmwe haro ĩrĩa ĩkũrĩa gwĩtagwo Mbere North, tiyo ĩ Maraba, tiyo ĩ Magarini na tiyo ĩ Banisa. Mbere North means a road to one Rigathi Gachagua. Onokorwo ti kĩama kĩa DCP kĩrarũgamia. It means a road to him. As Orionania newe mwene kirima kwa ihinda rĩrĩ. It also means a road to one guy called JB Muturi. Agĩte kĩu JB nĩ athira in terms of politics. No ĩgũkorwo kĩndũ kĩritũ mũno kwĩ mũndũ wĩtagwo Ndagĩtarĩ William Ruto. Tondũ kĩrĩma ũrĩa mbere kũvoti ĩgũkorwo ndũmĩrĩri kũrĩ William Ruto. Na no ĩkorwo ndũmĩrĩri mũraigaga no mũhote nĩ ndamũhota. So haha nĩ harabatara guoko kwa mũndũ ũretwo Rigathi tiga kwa Muturi tiga gwa Kivuti ona tiga gwa kanda ĩno ĩngĩ ya gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Manyata nĩ kũrabatara guoko kwa Rigathi na kũrabatara guoko kwa Rigathi nĩ tondũ wa kĩ no ũngĩhota kũhinga nduka ĩrĩa hingũre kũu ona no gwaraugire kũhinga mũkawa rĩu no ũngĩhota kũhinga mĩkawa ĩyo mĩhingũre kũu na mahote gũikia kura ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ĩno nĩyo gũkorwo ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩngĩtũmĩrwo Rigathi kana ĩrĩa ĩngĩtũmĩrwo Ruto koguo no kume ndũmĩrĩri ya Ruto na no kume ndũmĩrĩri ya Rigathi gũkũringana haha twathiĩ tũgũthaka kandi citũ ihana siasa iria tũgũthaka kuma rĩu kinya hĩndĩ ĩrĩa tũkerwo nĩ IEBC rũciũ gũtirĩ siasa ingĩ nĩcio ciramata na ndĩreciria nĩkĩo Rigathi arambĩte kũhold nĩguo athiĩ eke finals thikũ cia mũico athiĩ akahinga mũkawa na bata mũno gũkũ camp kũndũ kũu gũtikwenda kumwo kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa ndĩraiguĩte statement ikĩrutwo nĩ kũrĩa arorota gũkorwo thirikari tengĩrehe ũkora wa kũiya gĩthurano gĩthurano kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere kĩrabatara gwĩka nĩ kukana ikario ndeta iria rĩriko kĩu gũikario gũikario nĩ andũ mena nginya anake akũu merĩ micro merĩ na andũ mena thura ya wĩra gũikaria nyamũ icio tondũ haha thirikari will try anything possible nginya including kwenda kũiya na kĩ koguo it is important atĩ kura icio igaikario kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ ũhoro wa kũrehe ballot na andũ nĩ ũndũ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkĩrĩrwo na njĩra ya bata mũno makĩria but no this is a must win for the is a must win for the one term movement nĩgĩa kĩrotire bona wahianyu
andu marathia ndionia group ine ndamenya mitandao-ini ndio hayo genuine ikira Rigathĩ wa Gachagua ati ndagathie mbere go campaign siasa cia githemba kiu ciathirire tene guko ti Tanzania guko ti Uganda guko ti kuria kungu. All right, aya gethrekeria hau yuma baratha jitagwan ko John wa hienyo. Thank you so much, tidia thayo.